ukiri mwega ni njitagwo Jeff Kuria no nitafarira ya kuhagaria mwathani Jesu Kristo no nitafarira gushowa muthenya wa umuthi tugukorwo twi hamwe nawe riu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rucine na kuma riu hau tunyitendera nawe kana munyitendera na amemerekia aria angi moja kwa moja uguo muthi ni muthenya ungi mwega witagwo WCW o haria ungikorwo ri tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui na riu ciahandite wega thaa 10 na kahitukia ndagika 26 karibu sana mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro no irashina Mungu Inoro otoguo ndakwira wigo muci munene wa Nairobi ni mitambo ya 98.9 FM ni kuri maratunyitira 88.7 ni kuri maratunyitira 96.7 haria hothe ungikorwo ri ona mari koragwo mari kuria nja wa bururi matunyitaga na www.inorofm.co.ke muthi ni muthenya ungi mwega na tuwitaga wa WCW waigwa ni WCW ukamenya ni muthenya wa kurubuya atumia na airetu na tubarubuye na njira njega umuthi ni muthenya ungi mwega na tugucokerie ngatho na ni ndona ni mamberia kuingira moja kwa moja hari mundu witagwo etagwo atia etagwo Recho Ngige arauga ndikuo sana baba njao twikuo muno karuki mushombo wa Gathambi Kirinyaga my brother Jeff de mitambo-ini waine mwega wa umuthi na tugigucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithui Recho Jenga asante sana ndumiri ciaku ni ciakinya 22989 yo SMS number ungihota gutwara ni tugukorwo tugicokia ngatho muthikiriria umuthi ari muthenya wa WCW otherwise karibu mitambo Inoro FM tafarani ya showa marubani wametambua skies za shabiki ni clear wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year akanipea thao na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5 hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu na pia niambia mabeshte wajaribu. Nimesote Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Siapikaga kwaria evatero muthava nienguga maria etondo newe ndiwao anokinya maria ene marwarire mburu mukiwega niongoe athira iria sabio mataraga maimwo matitaraga maheo maregaga kwaria cia mugorokio redonyo makaria cia mundu ibihotete na kemenya ono mathenjere kana maracirie ciaku njoritigia kwaria ono mathenjere aya kana maracirie ciaku njoritigia kwaria no jamali Nego gweta muitangi na maima moige ndugihengu igai marana kyaje guma siete gaithendo kumena gwore roi ni moragire Jesu
Onye diole wakwa ona waigwa makiaria Ikamato mwendwa icio neko inaria igwa Togo ikaro nawe na tuikare na uge Eibire gokerwa ikaitikinyaga irakae ono mathengere Kano marasirie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathengere Kano marasirie ciaku njũru itingĩaga kwario Makiuma kona kwayo Rũciũ gaciara kĩonje ndũgũyona gengere njonoku na thutha kanua karĩ matarĩ gatiagaga wakuga ĩrĩa kwaria ciakwa ciaku irabĩrwo nĩ ake ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire ĩrĩa yarĩ muoyo ĩrotagwo na kana koguo nyanja ũru yakuire igana kwenje aria ũgĩtondũ kanua kendagia ngingo ono mathĩnjĩre Kano marasirie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre Kano marasirie ciaku njũru itingĩaga kwario Ũkwaria ũrĩa kwenda Ngai nĩgũtua cira Iwe mũthabibũ na ithuĩ tũkĩrĩ honge Kagerio ũragera noko kagerwo nako Gĩkũrĩũka oyo ndeto ciana ikĩmũrige Ruta wĩra mũriũ ndũgathikĩrĩria andũ Moragaga mũndũ na kanua narĩo muoyo Mathekaga mĩũro na munĩkore thutha Gĩkeno nĩ ũthĩne nĩguo mone cia kwaria ono mathĩnjĩre Kano marasirie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre aya Kano marasirie ciaku njũru itingĩaga kwario No nginya mario Marageria moyo na iria matoe Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotuka niwe weruni Haria hothe wathi No nginya uigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo Ũratunyita kugerera 96.1 FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Ere igoro no igashina Mungu Inoro Yen mwendo Itondo negocio na fiesti como dirivia takeke nyukiolo Ina dendere mwene onanda mwari okona liuda mituire Maithori magekeno na maithori makea mothe moimaga maitho Mbura yacera gwaku endũkana rumerio wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikire rũrigi rwa mũkehũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũrĩngana ngũyene Ndũraga kwĩraga ĩkũthekio ti kwendwo nĩ rĩthekagia itimũ mbeca nĩ Ngai yathĩ itũmaga mũthuri ete mwana wake mũthe ngoro cia gũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ ũranjikia rithoko na tandakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũo ũgacoka gũkiuraga thiũrũrũka bũrũri wona maica mathabu kanjiĩra tũthiĩ mwendo
gwĩtondari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega la cia ngiri magana ireke ngwĩra cikũ ĩmuni kĩrĩti-inĩ womenyaga ruo rĩakĩo nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje Etago Sam Kinuthia roboretago maito nowe kiboko na rotukinyiria thaa 10 hitukitie ndagika 38 na icaina ikwendio kani ukoretwo kiona kuria mitambo-ini yo kinyaniria nikugite na andu ago aingi muno dio kana kwanyu mekuo no ndramona kuria mitambo-ini yo kinyaniria mena ni maraitira andu bogo andu kwina andu ago aingi muno ndiramenya ni na kukura ndiramenya nate kurathi na mbere no kwina kiundu kiu giukite kia undu na ti kiuru no gucia ni harathi uguo haha karehe problem tondu gucia andu ago ni maingihire muno andu anini na gutukira ni maingihire muno ndiramenya mundu bogo wa gugitikio ndi uriku na ni uriku tare wa gwitikio na harĩ maundu ndona magikika saru ndronire ndio kane hwae ndonaga kane hwae wayo ndonaga mundu agitarĩria ati ungenda kuingata daimono njuru piu ucarie kajamu karia getagwo gatukutugu saumu ukamudie wakamudie ukuigwa daimono igithii kiumbukaga ndio kana wiguite horo cio ati ungenda daimono ciumbuke ciumbuke wega ucarie gatugu saumu ukonure wega ucoke ukamudia ati daimono ni ikumbuka ciothe haya ungenda kumenya kana we mundu ati wikeirio maroho we muroge naki woe kitugu saumu kiu wikire ndira-ini na wikire thogithi ndio kana wiguite horo cio ndio kana niguo nie ndiramenya kana niguo no ni horo ndirero guku we maundu macio mamithi macio myths icio ni ciitikitie kana cikoragwo cie maundu maria twiragwo no maundu ma kwaria na maundu ma muhohotiko ndioi I don't practice so ndioi no reke ngurikane cia Changamkia ta imagine ukihotana mukahoro wa besha ni undu wa guthikiriria ceceni ira wendete thiini wa Changamkia Krisi urehotanira ni undu wa gututhikiriria tu ni o muthenya thiini wa show citu ciothe waihuria ciuria huthu makiria ciegie ceceni ya Inoro FM hinya star 236 2# urumire mitaratara no twike muhotani uracokia ciuria nyingi no gwina miaka ya kwihotanira thaka na wigiririki giothige tiki andu matakinyitie miaka 18 nigitikire na telefone BCLB license number 0000297 0000297
297 changamkia ino ni besha ugakorwo wina cio muhuko no gaikara wega na njira nene muno. Haya, ari mundu anjira atiri Jeff, tene andu ni maigataga maroho moru, tene andu ni maigataga maundu moru, na maigatagwo either na hari na mahuti makoragwo makihurahurwo magatukanio na mai magaitwo nja. Maundu macio mari kuo tene, no ti macio makiri kuo. Haya Jeff, ni kuri ona maguta maria metagwo anointing oil ni maitagwo Jeff, ni kuri mai macumbi. Uguo maundu macio turero ti maundu mageni, maundu macio turero ti maundu mageni, no mamwe ni marathi uguo magatuhenia. Ni mundu wandika uguo guko gwa 22989. Okay, tugikata ithi tugeterere tuone we ni witikitie maundu macio kana ni maundu maria twiragwo ni maundu ma muhohote ko maundu matangi tuteithia. Marakara ne motino ningene meya kwingaira keri unangikorwo nuikie mwana riko ni marakara aokoria koria uma na ndiuma na kauru rakeri na oigandu kwenda ciuria na ndu kwenda gwathwo odigaga nyomba kwetu mokanjira wathie nduka-ini rakeri tainake ararimwe ui munyendi ugicoka gucoka ni thaa mugwanja cio tuku wi muriu unake araria keri munyendi nakagironghoria kiurio cokagia tagura wa ithano wa rakeri oyoreirwo ni riku githe wa iria ngananie rakeri riu nie nditwite cira ngutware nginya kwanyu rakeri unengera ciari aku othio gaikare wega rakeri utari na mugwathi o uguo tu mukawe neni wene rakeri kibuga gitwira thi munyendi ageria guguthaitha nario tuike wa kanitha rakeri kiuganie tinie muvea kana muhunjia akuigera munara wionagire cumbi rakeri kiaria na rataku witute manyanga itwere undokeire rucini rakeri nyunguririkana wikitie kiara mumero ni marakara ainokite guteithwa wa murugamire nja rakeri kimurumata mwana kana murikaguo rakeri ewie nitwite cira ngutware nginya kwanyu rakeri unengera ciari aku othio gaikare wega rakeri utari na mugwathi o uguo tu onandore mbukwiro rakeri haroni nemete ni ugutamba narikoro ni ndoi rierirwo ndigunaga rakeri ingiguthaitha ringi wikindire mitugo mutumia mwega ni uria wathikagira murume rakeri ingondikiraga mutwe nyita kiugo ageinoka nogete okamutuga orega rakeri nyario mihoreru mbere ya ciana uthuri agakena kinda ikahorera
Witesira ngotware kinya kwanyu na keri unegere ciari yaku uthio gaikare wega na keri utari na mugwathi au gwatu la keri sambaruka Andu ma Facebook ndamuona guko andu barauga akarumo kau ni kega kara keri ati na wajira nguhura rugugiritagwo iria twi nawe unyonagio ore wakwa ruinitwo ni mundu witagwo Timo Namburu rwitagwo nigugucaria ruboru rwi haha rwitagwo githioro wa ngurai nigugwethera ruboru ati Jeff kenguromera messages andu marauga maundu macio ni ngoma matimetikitie. Jeff thakira borwa Joa masharia thayo nigugikiria ru andu Jeff mimi I never believe in witches but I heard there is wizards that harms people's life been witched. I'm Cyrus Geshira ama yoriori man. Okay, yoriori man. Okay, mahidati magi bwana Jeff meragwo ni maya wimenye no menye Ngai waku andu agugutwara kwa Ngai ni aingina mucere muingi matikaga Okay, full. Hai Jeff tuko ndani pamoja hadi tamati kwenye show. Karibu sana Wamere wa Murugaro. Tuwemo mitabu ine showa. Asante sana. Hai Jeff, tuwe huko gwetagwo Nyeri na tuwe oni muno. For me, maunu maudu itete kiti. Isho ne maunu mawetekio mahetoke ni mahida. I don't believe it's true. Hadi mudu giwe na naba ya 575 adeka. Hiyo ni upusi. Hiyo ni upubafu. Jeff guko witu kitui ni kuo guturaga maundu macio ma agona arogi ni Mwangangi Musili wa Usweni Seikuru. Salimika sana my brother. Haki Jeff mweke ba hiyo kipindi ya usiku juu hata hapendi kusuburiwa. Okay, sawa. Hai Jeff tuwa muna vitabu ni John Waka Headman kuma Gatodu Northi pamoja sana mitamoni Jeff ni Johnny, thank you very much. Dhakiroboro wa Shiro Ann, thank you Jeff. Umothe nyebone fire asante sana. Nyabushi ni drashio na nogu idhina brina kukikiria mdogo ginya madhaini mashio mage urikana tu hamwe nawe ginya shia hadewega dha emwe shia utuko. SMS number ni 22989 toga kurina ago aigi muno mokite mematora ine mekoranere ni shio kinyaneria kwina maundu maingi muno na ni kurina mawitikio turathi tukiragwo mdogo tukerwo ugienda kuingata daimono oya kitugu saumu ikira kugoro-ine gwaku ikira thogithi wokira wakora gwaku gwikoiro ukamenya he mundu rakurogete toguo tu ukoya kitugu saumu ugashina na daimono ciothe ikombuka ni mundu wandika uguo tinie tatwirekana maundu macio ndi mama kana maundu maria tugaga maheni ugitwira maundu macio ndehega na ndona andu aria marandika kuria gwa 22989 wakinya guku Rubis guku ni flyover utiri kindu ta kiumo uri maundu ma daimono na ni maundu moru twitikitie Ngai na tugetikia Yesu Kristo. Sansiti wa Matarauga hiyo yote ni uongo. Yakuna mambo kama hayo. Aya, Karuki Mushumbi akauga brother Jeff guku ni kirinyaga my brother show ni jaga wega tawega geithiria na Ngai akurathime geithiria andu akwa na Ngai akurathime asante sana. Maundu macio ni ugaga ni udaimono gatitu Nyeri twikwe muno ni Joseph Gathu asante sana my brother. Wadura wa Kagima twi pamoja zaidi kabisa roboru ni wega jegawanyi na mukuharauga hiyo mambo yote ni mambo mbaya mambo mbovu shetani yashidwe sana kuna kitu kama hiyo. Aya wa godi wa bishana fudu wa maera murauga mwekuo geithirio mundu etagwo Maina akoragwo kuria kwa Alpine Properties Limited mena mundu gwitwo Alex kana Kirato onajeria kuria mwena wa Malindi magaithike sana diragwa famko thank you very much no kajira maundu ni mega mburu matigari kuma Nyeri County tuikuo sana gogo wake Ingo Mattresses asante sana jagawanyi na mukuha tuned into Inoro FM mumono na jirani na muno ni Father Patrick show ni jaga makiria na Esther Dhathi
Rastagal anasema ako ndani ya nyumba. Nĩ thaa 10 hĩtũkĩtie ndagĩka 51 na tũgũririkania o rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na Wednesday tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ mawĩtĩkio marĩa andũ makoragwo menamo. We nĩ ũrĩ kawĩtĩkio kana ũikaraga oro ũguo ũtarĩ na kawĩtĩkio? Tũrerwo wacina Kĩtungu Saumu madaimono nĩ igũthiĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Konyo kwao ni gya tutu kegi omwe na wagatanga boiye amaketana amaketana toke na gatari there boiye amaketana toke na gatari there muire to siare mudaka otaruru nero kijani aliragerio ni andu ainge angeme na meto kama thiage kwao musiko moria negwa maikire ange mararage kwao rugito-inĩ rwa nyũmba nĩkũgucio nĩ ũthaka wake woiye amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ. Murata wake arekanda yetagwo Gusu yandĩkĩtwo iceya kũu kwao na makĩendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ. Na waciaria ngonyo rĩrĩa mamenyire ũhoro ũcio makĩra Gusu atige wĩra tondũ wendi wao warĩ ngonywa ikio nĩ mũndũ wĩna indo no ti mũgiĩki woiye amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ mwanake abutwo wĩra ndaigana gũtiga mũirĩtu wendo kĩnene akinya mũirĩtu akĩũra kwao agĩthiĩ kũhikĩra Gusu woiye amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ. Ngai nĩ mũnene nĩamuka ndeo ndĩarĩ kĩndũ kwĩreya mũhikĩria ikũmbĩ na wandũ moigage Gusu nĩagũthagĩra mĩtĩ nĩkĩarendwo nĩ mũirĩtu ũcio woiye amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ. Koguo wĩ mwanake ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩringĩrĩria mũirĩtu ategũkwenda ona ngoro wĩ mũgiĩki wiga kwĩmakĩra wa mũndũ nĩ mũige nĩ Ngai woiye amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ. Eni na andũ marenda na Valentine ĩno. Valentine nĩ kuhĩrĩirie yatigaria thikũ 4 mũthikĩrĩria na athuri mambĩrĩria kwĩharĩrĩria. Andũ arĩa mathire men's conference gũtirĩ kĩndũ tũratũma oro na 10 mama nĩ agũrĩrwo nĩ agĩre ngũkũ harĩa moja kwa moja ainũke. Mũthuri mũrata njũĩ handũ fulani mangĩtene na mama ũraga jambi kwana atĩa mwana wendaga kũndakaria mũno tareke tondũ tathi hau hathande woe ngũkũ tũrĩkie.
Valentine ya kinya na ego kinya tigaria thikũ inya ndora marathire men's conference na ari muthuri mawetagwo Kibor muthuri ucio natutaithagia muno kumara muthuri ucio ahurukire athuri mambitie gukorwo mageka maũndũ matarĩ mega makaumaga ku apologize makagũra mahũa magatũma mahũa mahana mbeca Joseph Kibor agikorwo ekuo tungiona githina kiuru muno ni thaa 11 tigaritie ndagika 6 umuthi ni muthenya wa Wednesday tumitaga WCW na ndumiriri ni nyingi muno ira ndirona guku na andu makihura thimu da mundu etagwo Peter Githina ni arwarire na agikoma kuria gwitagwo Kenyatta National Hospital riu ari kindu gigwitwo niekitwo surgery ya mbere ya keri na ya gatatu no arathi na mbere na kuhona na gukigwa wega tumwendere kuhona kwa na ihenya thank you muno kuri mundu etagwo patron wa Kang'ara Orodumo na chairman Kegoshi na mundu gwetwo mwandiki mukaru wa kiama kia mashabiki othe egwetwo Mwalimu Jagon ni tondu wa kurora muthuri ucio agithi na mbere na kuhona uyu nake etagwo Joy wa Masharia ero ni muhuragirwo marege kura tukoraga rucirire maundu serious siendago ikarana dayo odinjero nanjiro nerorero auromo dayo totonganie con sio de siade dayo rimboro amondo demoni nina monene dayo rimboro amondo demoni nina monene nangado kuiguano ambere page koyo na mombi maide mai tomatone tie makinya mawendo dayo rimboro amondo demoni nina monene dayo rimboro amondo demoni nina monene warioro amaide maitu kwerutera konene fendere keliro kana goya toke igade ukende omodegi niguo toake borori okambo getiri watoke gena weathi dayo rimboro amondo demoni nina monene dayo rimboro amondo demoni nina monene toake vorori gomiti karaoke totikana watone matongo toage moago tuiethere nakeo riwa pororioge jiaro asito siga keinaga makinya maito dayo
etagwo Joy wa Masharia roboro etagwo thayo na rwatukinyiria wega cihandite thaa 11 cia hwaini kaida ga guthomerwo mohoro na njira nguhene Fidelis Wanganga mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩitahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Onjoria mwena wa Pipeline gicigo-ini kia Embakasi guku mucii wa Nairobi ni mateteti ikinya ria maofitha kanjo thirikari-ini ya kaunti ya Nairobi kumahamurithia kuma haria monjorithagiria hakuhi na kanitha wa AIC Pipeline. Maugite o kuma kuhingurwo gwa kanitha ucio muthi wa kiumia ni mutongoria wa bururi William Ruto makoretwo makiagagio ni maofitha acio riu marakiendekithia kugia na mutaratara wa uiguano gatagata-ini kao hamwe no tongoria wa thirikari ya Governor Johnson Sakaja niguo maheo mwerekera wa kuria mabati gukorwo makionjorithiria. On Thursday tuliambiwa kibada isirale hapa. Sisi tukafanya heshima, tukatii sheria, tukatoa vibada. Sasa kurudi tulifurushwa, tukaambiwa tusirudi hapa. Unaona kumewekwa sekenge hapo, maua inapandwa. Hiyo side akasema ni yake mhubiri wa hii church AIC. Tangu akuje aende tujarudishiwa vibanda, tukuli tunashinda hapa usiku na mchana. Hatujui nini kinaendelea, tuambiwi. So hii ni siku ya 6 hatujakula kitu, hatujapata pesa yeyote yenye tunafanya biashara. Watoto wanasoma hapa kwa shule na watoto wengi leo wajaenda shule sababu hatujafungua kasi. Nao onjoria aria meriga gutungwo ni mutino wa mwaki thoko-ini ya Ruiru ni maambitie waki wa ibanda niguo gucokereria biashara ciao. Onjoria cio maugite marenda uthuthurio tabanio niguo aria maracukirwo gutabania ngero iyo maherithio ni watho. Hamwe na uguo ni moritie andu a wendi mwega kumateithia niguo mahote kuyaka ringi. Ndetumakiria na cici turamenyithio ni Weru wa Mwangi. Thutha wa mutino wa mwaki uria wamuririe biashara kihiri hakuhi na gwa Cibo utuku wa Juma kiumia kiu kirahitukire mwena wa Ruiru, ahuri a biashara riu ni manjitie gwaka werũ ibanda ciao kuria mari onjorithagiria. Sisi wote unaona hapa wana biashara, hakuna mtu akona kitu hata moja. Tumechomewa kila kitu. Tungetaka tu well wishers wale watakuwa tu wana huruma na sisi, watu support. Tusimame tena kwa sababu hatuna namna. Tuko na watoto wako shule, watusaidie tu. Magwite mutino uyu no amatungirie hathara itari githimi amwe ingi ao haha niho marereire ciana ciao na niho maroka kwimathira no riu matigitwo mekonotete. Thuretwo mutwara kuria iguru ithu mucoka gutucinira kahiga-ini karia mwatutigire tutire twagicenja kana mugituhe wira kwa thirikari. Mheshimiwa Ruto, mimi ningekuomba kitu moja, unasema unatupeleka Singapore. Sasa hii Singapore ya kubomolewa vibanda, kuchomewa, kama mimi nimeadhiriwa, viatu zangu zimechomeka, haki ya Mungu mimi nawaletea watoto wangu wote, mkae na wao hata mkitaka kuwa muue. Munene wake Samio Nyango hamwe na onjoria riu makiuria aria matafanirie giko gikimethano nao na marihe onjoria aya hathara iria mathire. Wameona ni kama sasa wamekuwa above ile mahitaji ambayo walitumwa kwenda kusimamia wananchi. Hii jambo imefanyika hapa, inafaa kuwa na inafaa kuchukuliwa na uzito wa hali ya juu. Hii sio jambo inafaa kusemekana eti kuwa kulichomeka, imeisha, kumejengwa na kesho iwe ni desturi ya kuishi ya kawaida. Hapana. Hapa ni mambo ambayo inafaa tulize ofisi ya DCI washughulikie maneno haya. Sisi tumeadikiza huko, tuko na UB numbers kwa sababu tulichomewa hapa. Sasa tunataka wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini na walipie watu fidia pesa ile walichomewa hapa. Thutha uyu MCA wa wadi ya biashara Ruiru Kimani wa Nduta uria urarũgamĩrĩria waki wa ibanda icio werũ agĩikio ngono rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkuruhanio na waki wa ibanda icio mũgarũ wa watho na kũrĩa rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Nĩ mamathaga kwaranĩria na mũmbunge na makamatha kwaranĩria na andũ othe nginya county government nigetha mamenye kĩrĩa kĩratũma meherio nĩkĩ na ona gũgĩtuĩka no meherio rĩ mangĩbangwo atĩa, tondũ haha niho matũrĩte mamathĩire ũboco wao
amwe mokire haha ni Kimani wa Nduta ona itare muciare riu kungigituika ati andu acio nimekweherio na njira itare ya kihoto undu ucio tukona ndwagiriire. Ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni yambikite uthuthuria wa uria kaunti ya Bungoma yahuthirire muigana wa ciringi milioni 3.7 kugura na kugwatia matawa ma muti wa Christmas. EACC yandikire bunge ya kaunti yo hamwe na karani wa kaunti ikiende teithio na maratathi na rithiti cia thuguri yo. Kaunti yo icukagirwo kugura muti ucio wa Christmas Dithemba ya mwaka wa 2019 na kiumia githiru niguo kamiti thuranire ya mathabu bunge-ini ya Senate yahithuririo horo ucio na gutumura marakara ma Kenya. Christmas tree celebration in September and the money remains unaccounted for. You see, that's the worst thing. You will see that interest is being taken on the 9th of September, a whole 3 months before Christmas. Or maybe Bungoma has a unique way of celebrating Christmas. It was a very ceremonial function where people had Christmas hats and with some good tents, and they were jumping like nursery school children. Just for the record, because I know media will say I am the one who has done that. It is 2019. Please, Chair, I also need protection because what is going on? No, you are not under any threat, Governor. Because you are dressing like it's me. This is a matter that is unethical. This is a matter that must be escalated to the Ethics and Anti-Corruption Commission. Abokera mohoro mangi kihanda thinashara hwaine njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, Wadaro. Nini uyu? Ndire mukenu. No wakurakaria. Ndakarite ni riri. Ti Ngai. Ti Ngai udakaritie. He Ngai ona ndungimurakarira. No ni uria ekara maundu. Ungimurakara kwire nguhiriria ri. Tareke ngurie. Buda na Wambui Nyamicore ri. Niki githaka. Mwiri. Ni Wambui Nyamicore. Aregire kuga Wambui Nyamicore ikarage micii niki. Ikuage mirigo rĩo no thaka wayo agiturehera ng'unda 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 nĩ njongi no nĩo ikaraga mũciĩ nĩ ikuaga mirigo Wambui Nyamicore nĩ thaka no ikoragwo werũ-inĩ nĩguo no tu appreciate gĩbunda citũ ona ciĩ njongi nĩcio ikuaga mirigo nĩ athuri ngwaragĩria haya mũkaguo no acong'ie ndangĩhana na Wambui mũrĩndũ ĩno ĩgũkũ bara nĩguo na rĩu bara rĩ Wambui mũrĩndũ rĩ nĩkuo cirĩ nĩguo no ũmenyage ũndũ ũmwe bunda nĩwe kũrutagĩra wĩra ũrĩa inokorwo kwĩ bunda kamũrigo gaku rĩ karĩ kuo nĩ ndigiri nĩguo Wambui Nyamicore ona ũgĩkamenyita nĩguo hatirio gũkorwo hũrĩtwo hati ito nyamu yo ni wild animal nyamu ti domesticated kuringaga ruhati uguo ukaigua ati ruhati rumwe rwetagwo mucere ugekirirwo kiria uranywa ibirigo magubore werigwo magakubora to ni Wambui Nyamicore ni Wambui Nyamicore ona ni ithakare coka he bunda niguo niguo Paulo hati ya keri hati ya keri ni gukorwo towe wika ukoragwo na Wambui Nyamicore towe wina maitho ina wa njuĩrĩ towe wina maitho ina wa njuĩrĩ na wa rent na wa kũrĩhĩra ciana na wa outing tarĩu tondũ Valentine hakuhĩrĩ na ndũngĩ complain Wambui Nyamicore igũtwarwo ndũngĩ complain ndũngĩnegena nĩwe wĩtwarire kwa wild animal kũu gĩthaka rĩ ona mĩigua nĩ ũgũcemania nayo wega ndona ciana ici cia university nĩwe gakiubiko kamwe nĩ maikaraga marĩa atandatũ nĩguo magĩthoma kana magakomboranĩra nyũmba nĩguo kana ona to wa university ona maroka kwanjĩrĩria wĩra kuma gĩcagi magoka Nairobi kaingĩ nĩ mahostanaga nĩguo no anyita rĩu rĩ atandatũ marakĩhostanire nao marahostwo nĩ mũirĩtu ũmwe matekũmenya othe rĩu mũndũ arahũra thimũ mũirĩtu akamwĩra rĩu nĩ maina nĩguo ngwendete rĩ ndũngũrĩre gĩtanda akagũra gĩtanda
Uriogi akagura gikondoro. Rasa. Gitanda kiguguru ni othe. Kia ngiri mugwanja ari o mundu agatuma mugwanja akiri muhiki wake ara spoil. Ne utiga kumuita muhiki wa Mbui Nyamicore. Riu ri ni gikondoro makagura ningi othe. No kai matio Matio riu rimwe ri. Mwana akigurire nyama agithie kuingira kuria gwake ri kwa muhiki ri arakora mwenzake kuo na nake ni okire na nyama manegana ni ari maretanire othe kairiu wa Mbui Nyamicore irakigyanirwo guo riu agithe tuhostaga tutoi riu tuhosti tukimenyaga ithuothe na twi haha na nyama ĩyo yarehwo nĩ ũyũ ri wambe ũigĩrĩre meko-inĩ ĩyo ngũrĩte nake ũrĩa akauga nĩ niĩ ngũrĩte kaĩ nyama makĩrĩ othe Mbui Nyamicore hamwe thiĩ thayũ nĩ ũrĩa ndanyita rĩ mũndũ nĩ atumberie ndigiri yake atumberie ndigiri ndĩrĩ hathara ona yatong'iha na ndĩrĩ gĩconoko thengio Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oka Kanyuda Ndoigango inera rwembo ngerekano ya wendo niyo etwaruzanire haraya niyo nina irakea nageshambia gaitura katweka mondo niwe kondwa mundu wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera Hare maondo mainge mega na ninge moru ndanona ngata ukone moturire watonya ngoro yakwa nenda igwire kihundu kiega ngiuga ndingerekereria munyaka wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera Peter Certified Homes Limited Salimika baba Nijoe aria ndo amwe maiguaga kihundu matuona tonyitanite ni wendo reke maiguage oguo ndiwaku matonaya na matingihota gututigithania wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera Joshua Fighter Konyota Eke ngwira monyendi niyo nyonetie wendo wa mwanya itarendo niyo ni mundu ungi ningukuegeteo nigetha mucii witu gutwike gicicio kia micii mingi wendo waku ni mwega ndingewaiganania nongi bebie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingewaiganania nongi bebie wembagiria ngahorera Wagiza kayo Oreo Citrus Mairiko tungetora na thayo twina muthingi mwega maciaro mawendo witu matherema nguhoya Ngai witu agitire wendo uyu roho muru ndakana utonyerere wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge bebie wembagiria ngahorera Be cool Salimika bro
Nyotwa kata Jogo neviru Sarafina Swale Uri US Wagaithio nĩ njamba ya rũrĩrĩ Ucio nĩ Subukia Finest etagwo Salim Young. Harimo rejera Jeff kore gwitũ Subukia kwina problem ya kwaga ugitiri, insecurity problem Subukia. Jeff ariria mũbunge witũ Gacobe twakirwo police post matura Tamonada, Edgewood, Arash, Kirima na matura mangĩ maingĩ tondu rĩu gũtirathie wega gũikarĩte oro ũguo na no gũkira mũrakira mutigetekere tohorwo nĩ mikora tuninwo. Aya Jeff tareke gutare ici ciegie mũndũ mũgo. Jeff mũndũ mũgo nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ na marĩ andũ abata mũno no rĩu arĩa mekuo nĩ mbeca maretha tondu andũ ago a hĩndĩ ĩyo nĩo matahikithagia andũ arĩa maciaragwo na mbũgũ igĩrĩ moko. Andũ mewĩra thakĩra Hatue Zeki, arume Hatue Zeki ni horo mwega ũcio. Ari ũngĩ wa ndũmĩrĩri haha nĩ James Demaera Jeff wĩkuo mũno 98.9 gũtirĩ kĩndũ ta maũndũ macio o mũndũ nĩ hoke Ngai wake maya nĩ mahinda ma mũico na nĩkĩo ago maingĩhĩte ũguo na nĩ tũigaga kuo mũno etagwo Patrick. Hi Jeff, hiyo mambo nishawaisikia but ya Kitunguu Saumu sijaisikia. Salimia mzae akiwa hapo tuned na kusikiza. Anaitwa Baba Gethaiga na mam uko wakiwa huko Nyeri. Thank you very much Jeff. Salimia watu wa Nyaga Shopping Center ne wa nyoba. Hi Jeff, happy new year. Ai ashanie diredai gwecio etagwo Elijah Fandeka. Ikatoba tiguri harwa mundu etagwo Hero Boro Giro etagwo Joan Haniro ndiragwethera ha moja kwa moja. Wendo tangetarere katike undu gya gwepangira ni mupango wa Ngai we mwene hatire mundu ungegarura Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru wagiza kai contractor Wito moshene kwa nemire nie nyendago andu turonana Tukaga tugatindania nawe wĩra-inĩ arĩa werutaga Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru Tena ngoro yakwa yothe ndiatĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ woteire werire nĩ kaba niĩ ndũre njethaga Joani gakũre anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru Samboro Are nyembo wendete gũthaka hanyuĩre-inĩ oro mũthenya Nĩciguaga ngathoka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya Joani gakũre anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru Washaria gaito Kamisi Yawe ndatigeirwo Uthaka waku na wega waku hatirĩ ũngĩ ingĩmũiganania Wanyenire ũrĩa ndatarie nĩ maingĩ mũno wandeithirie Joani gakũre anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru nanga yako he matuko maingi thayo gĩkeno no gasheru
Juda, salimia Havana sana. Nguho yangai tutorie wendo na njarara mirie miaka. Tukanage mundo gaguteithia kana guthii ndungu itirie. Joani ngakure anake, inge oyo tutotoranie. Nanga yako he matuko maingi, thayo gikeno no gashiru. Nanga yako he matuko maingi, thayo gikeno no gashiru. Maito akare, itherie tati jo. Wendo nyondo tangetarere katike unduge gwepangira. Imufango anga iwe mwene atire mundu ungegarura. Joani ngakure anake, inge oyo tutotoranie. Nanga yako he matuko maingi, thayo gikeno no gashiru. Nanga yako he matuko maingi, thayo gikeno no gashiru. Emani waturano ona wajoan mongenirie odarikana. Aya, bas Kenyabe gumenyithie cia mabũrũri ngũrani na ngũroraga umuthi mabũrũri maria mothe methĩ na mabũrũri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 mabũrũri maria marĩ thĩinĩ wa thĩ. Bũrũri wa Japan thĩna waguo nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo kuo nĩ andũ akũrũ, na andũ maikangĩtie tũmĩaka, ũguo matirĩ na ũteithio menaguo mũnene kũrĩ thirikari, ũguo nĩ andũ maikangĩtie mĩaka. Kũu nĩ bũrũri wa Japan. Na kwa bũrũri wa China kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna kũu nĩ kĩndũ gĩtagwo ũthũkangia wa rĩera, nĩ tondũ wa gũkorwo kũrĩ na iganda nyingĩ mũno, ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo air population. Bũrũri wĩtagwo Mexico naguo, unaguo thina waguo munene ukoragwo uri kindu gitagwo drug cartels, kana andu aria twitaga mikora iria yendagia dawa cia kulevya. Kumenya kuria ni kuri andu acio magikoragwo makiraingi muno. Twanona mundu umwe ukoretwo kana mundu kana gitanga kiria kana drug lord uria munene muno kuria gugwitwo Mexico, ni tuheagwo horo wake na tugakirwo maundu maria anagika na we mundu ucio El Chapo na makiriku aingi muno magwetagwo ni kuri ungi njiguaga wetagwo Nemesio Oseguera kana El Menton, ari ungi wetagwo El Mayo Zambada. Ari ici nĩ cartels, na nĩ hakĩrĩ Joaquin kana El Chapo Guzman ũrĩa akoretwo ohetwo njera bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ gũkoragwo na andũ angĩ ta Michael Angel Felix Gallardo na Hector Luis Palma. Icio nĩ twĩtaga drug lords kana andũ arĩa mendagia dawa na njĩra nene mũno. Bũrũri wa Nigeria naguo kamũrĩko kerĩkana nĩ gũkoragwo na ungumania muingi muno. Thegia gukorwo ni kuri population yo niguo bũrũri ukoragwo na andũ arĩa aingĩ muno thĩinĩ wa bũrũri wa kana thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa, ni kuri ungumania na njĩra nene muno. Afghanistan nakuo ni kuri maũndũ megiĩ terrorism na ndwĩ ũguo insecurity na maũndũ mangĩ ta macio. Kũrĩa Bangladesh nakuo nĩ gũkoragwo na kĩguo, nĩ kuraga mũno kũu, gũgakorwo na kĩguo, andũ magatwarwo nĩ maĩ, gũgathũkangio nĩ maĩ, buildings kana manyũmba magathũkangio nĩ maĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna kĩguo mahinda maingĩ. Atiga mabũrũri mangĩ matano 1 2 3 4 5 nĩ gũkoragwo kũhe icio ingĩ ngũmenyithia mabũrũri macio mangĩ na marĩa makoragwo maikarĩte. I swear igua mũrĩa ndoimire gwitũ Maragwa, ngwĩte mĩrigo yakwa yothe, njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Goja kidogo, breaking news. Goja kidogo. NEC neki ya kiama kia ODM, neki ya kiama kia ODM kurerikana ni maigata mwandiki mukaru wa kiama kiu etagwo Edwin Sifuna. Edwin Sifuna arari kana ni wakoragwo ari
akoragwo ari senator wa guku Nairobi na ithenya riake rĩoyo nĩ mũndũ wĩtagwo Catherine Omanyo. Catherine Omanyo koragwo ari mũrũgamĩrĩri wa atumia na ũrarĩ mũnini wa Edwin Sifuna. Njokere rĩngĩ neki ya kĩama kĩa ODM nĩ aingata mwandĩki mũkaru Edwin Sifuna ũrĩa nĩwe senator wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ithenya rĩake mũthikĩrĩria nĩ rĩoywo nĩ mũtumia wĩtagwo Catherine Omanyo, na Catherine Omanyo akoragwo ari mũrũgamĩrĩri wa atumia na rĩu nĩwe gũkorwo agĩikarĩra gĩturwa kĩu. Catherine Omanyo akoretwo kana nĩwe akoragwo ararĩ mũnini wa senator Sifuna. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ Busia nĩ woman rep wa kũrĩa gwĩtagwo Busia etagwo Catherine Omanyo nĩwe gũkorwo akĩoya ithenya rĩu. Reke tũcokere rĩngĩ one more time. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩaingata mwandĩki mũkaru wakĩo ũgwĩtwo Edwin Sifuna na mahe ithenya rĩu mũndũ wĩtagwo Catherine Omanyo woman rep wa Busia. Kaukaje, I swear. Igua morea ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. No tukocio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukocio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩtũi gĩkĩ gĩakwa no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene. Rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩtũi gĩkĩ gĩakwa no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene. No tukocio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukocio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Rĩu nĩ watuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene. Rĩu nĩ watuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene. No tukocio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukocio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Ndoimire gwitũ Maragwa
kuita mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa kuita mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tukocio twarĩ nawe baby nĩndoireirwo nĩ mbura watigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu tuone rĩngĩ no tukocio twarĩ nawe baby nĩndoireirwo nĩ mbura watigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu tuone rĩngĩ. I swear Gatobi wapi Alicente Wakweyo Studio 56 etagwo Kajay Salim rwimbo rwitagwo utukocio na rwatukinyiria wega thaa 11 ihitukitie ndagika 32 na mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
kazi ni kazi etagwo Ade Prince twokinyitie bururi wa Bangladesh kuria andu makoragwo magitwarwo ni kiguo mahinda mari mothe. Bururi wa Amerika naguo ni ukoragwo na kindu gitagwo bara cia mishinga gun drama gwakorwo na andu aingi muno makoragwo na mishinga ni kuona mundu ni athie thukuru akaratha ciana ni kuri mundu guthie kuria duka-ini cia riri akaratha andu othe kou. Na ku bururi wa Pakistan gukoragwo na unyihu wa mai. Indonesia na makoragwo magomeirwo na njira nene muno ni ithingithia. India makoragwo na andu aingi gukira kana andu aingi magakirukia yona githungu itagwo overpopulation. Bururi wa Kenya naguo oreciria bururi wa Kenya ukoragwo wina thina uriku no ucokia hau. Tuga Japan ikoragwo na andu aingi muno akuru. China koragwo guthukangia kwa riera kana air pollution. Mexico makoragwo magomeirwo ni endia adawa cia kurevia cartels. Nigeria makoragwo magomeirwo ni ungumania. Afghanistan ni horo wigie uhaguku wa ugiteri. Bangladesh ni kiguo kana andu gutwarwo ni mai. Bururi wa Amerika andu magakorwo mena mathina ma mishinga makorwo na mishinga mingi muno ni andu makoragwo nayo. Pakistan gakorwo na nyihu wa mai. Indonesia gakorwo na ithingithia. India gwakorwo na andu aingi magakirukia. Bururi wa Kenya naguo ri thina waguo kana hini undu uriku oe wa bururi wa Kenya. SMS number 22989 riu ni thaa 11 ehitukitie ndagika 37 enegure cia changamkia ta imagine ukihotera mukahoro wa besha ni undu wa guthikiriria ceceni ria wendete ya Inoro FM thiini wa changamkia Krisi unahotendera undu wa gututhikiriria ni o muthenya thiini wa show icio the shito waihuria ciuria huthu makiria ciegi ceceni Inoro FM hinya *236*2# urumire mitaratara no tuike muhotani ora racokia ciuria nyingi no gwina miaka ya kwihotendera thaka na wigiriki guthie gitiki andu matakinyite miaka 18 ni gitikinega telefone BCLB license number 0000297. Riu hatire kubahatisha kuhotana tuna mutaratara mwero wa kwihotanira kimanjika kia besha na uretwo cheza thondeketwo na AI uguo ni kuga ni raguteithĩrĩria gucagura mibira we uhoreire hinya *770# umuthi kuna mubira wa timu ya Fulham na Manchester City. Cagura beti ciaku quick bet, single bet kana multi bet. Wacagura quick bet no gucagura besha iria urenda kuigirira na system guteithĩrĩria kuigirira. Wacagura multi bet urekira besha iria urenda kuigirira nacio na iria ungihota system ikaruta wira wayo. Cagura irio kwenda kinya *770# o riu na nditikiritio kuri mundu takinyitie miaka 18 na gambling kana kuigirira ne gukoragwo kwi addictive. Cheza ne hitukine telefone BCLB license number 0000856. riu ni thaa 11 na ndagika 39 gugwethagira rwimbo rwa mundu etagwo rwimbo rumwe rwa gospel uigue wega githaini giki tugithi na mbere na kana guthi na mbere na kuinikiriria mwago uyu wa gucoa coa. Gakinyiria ciana we ya maithe mao no ni ngaiguira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa nari korwo ngai wanginyiria tha ciaku tondu ni ngwendete ona gutuika ndi mwihia ningi utigirire ni ngarikia wega. Akikorwo ni jitekere kitanewe ndahoya ngai ugatigirira ni ndarekia wega. Mudori nari thori tari njererie ugatigirira ni ndarekia wega. Murombo ya wakwa wotu kuna muthenya ugatigirira ni ndarekia wega. Ikikahenerio ni ikeno ciathi
maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩketoria thĩendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũmboya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mbũri-inĩ tuone Shiro Ann arwĩtagwo ndahoya. Good evening Jeff, mimi naitwa Mwadha Bob wa Makomboki na gũthomera message iria ciraingĩra akenya makiuga Kenya nayo nĩkĩ. Hi Jeff, ndikĩrĩ mĩtambo-inĩ ngothoka na mwene Nyambare rũmbo rũu rũnjakaga mũno. God bless you, tunapenda Inoro. Karuki Mũcumbu wa Gathambi ndĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sun City wa Matara, thank you very very much. Kenya ũroria nĩkĩ gũkoragwo naguo. Corruption na ũburoka mũingĩ mũno maburokaga nginya mũndũ aburokaga nginya wendo. Asante sana. Na mũndũ wacokiuga witchcraft, it's condemned in the Bible. Corruption and impunity mentioned. Father Patrick Wawero
Samigunya hamwe sana Kiambu Road Dhendegu wa Samigunya wa Sam Nails. Asante sana Tito Ashai Marigiti, thank you very very much kabro. Drop moja wa Subu nego weather roboro wa Subu hapo kwa Subukia ni ukweli kabisa. Garu ya Junior Rauga neko muno guthomere message ile iroka da guthomera cia ati ni witagi. The biggest problem we have in Kenya ni corruption. Ugumania niguo munene and ever corruption na kuhinyiririo ni thirikari no geithe kamuno guku Nyandaro mwena wa Ndonyo Njeru no mbura ngai ni mwega. Kenya kivoi ku ugumania na wiru tathiraga ma iria itakuaga. Joseph kama we Nyandaro. Hi Jeff, Kenya shida yake ni poor leadership, ni Brayo kutoka Nyahe. Ugumania niguo munene muno. Karuku Mushobu wa Gathambi ugumania uishi wa indo cia muingi Kenya ugumania niguo munene. Etago Elijah Fandeka. Aya ogeka uga Sun City wa Matara. Kenya thina witu ni wagi wa mawira na ukafira muingi fiu na slim kumaji kaze corruption digano nyingi na ugumania thirikari no thirikari hii ndio Kenya yetu. Kenya kuna watu kuna wingi wa watu kuwana. Kenya ni ugumania wagi wa mawira corruption high corruption ni mingi high corruption ugumania onyitani wa megwa tena ugumania Kim corruption Kenya ugumania ni muingi muno guku Kenya na tukorotwa aurora uthiririkire no tuigue tukenete uguo ugumania na uguo muingi na ugirorwo na njira njega ni tuikara wega. Nicio ndumiriri ciroka guko gwa 22989 na tunaenda tukivuka ngambo. Ndagika 13 nicio itigarite nigetha tukorwo tukirikiriria tuthie kuri mundu gwitwo Benjamin wa Garimare na Irongo wa Makungu wa Ngoe. Wenda kuneana karugendo kawitekio wetagirira ngayuto yago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira ngenwa ngoka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakoya na igoro ringi ahanginyete timonyaka ni thogora tenaire maitangeota kuonia ndwathe ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona oragani oria tono na igo itwĩtĩire na itanatwa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihũmbĩra na thangahotana icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ ngai nĩ kũrĩ
Gotonga gwitå rwambätie naniä icokiria Ngai thä yotho na nä nyoroku rä rä igå rå rä rå rä gakå hingå ra kä rä onogete nä gweterera kä hingio rä å kariganä rwo nä irema na nguraro kä rä a wahanda Ngai akä hå rithie maita rä å kerira matukå mothe å kirä rä irie kana wä rire kå menyana na må kåri ahanginyä te timonyaka nä thogora rena irema itangä hota kuonia andå othe Ngai agacihumbä ra na tha ngahotana rũciaro rwa Gotonga gwitũ rwambĩtie naniĩ icokiria Ngai nĩ yotho na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa Gotonga gwitũ rwambĩtie naniĩ icokiria Ngai nĩ yotho na nĩ nyoroku Shiroan rũrũtagwo Timunyaka na rwatukinyeria wega cihandĩte thaa 11 na ndagĩka 52 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ mũthenya wa ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi rĩu we nawe rĩ ũndũ nĩ woka rĩ umĩte kũ niĩ ndarĩ kũrĩa njĩrĩ kũrĩa ngũndũ gũgwĩtwo Tetu na hau marwa na hau rũgongo itekũharirikana nĩguo andũ nĩatwarĩte njamba ĩgwĩtwo rĩ Mwangi wa Kamwenji ũthoni he kairĩtu tuonete na hau nĩguo andũ itekũrikana hetagwo atĩ no nĩ ũgwĩthiagwo kaũndũ na kaĩti rĩu mwĩrĩgĩte ĩyo twĩrĩgĩte rĩu naiga twĩrĩgĩte rĩ rĩrĩ nĩ Gĩkũyũ gĩakwa gũtirĩ mũndũ kũmenya nĩ kĩrĩa kĩrekare mweri ũrĩa ũngĩ ona ngĩigua kũrirwo makiuga atĩrĩrĩ Ibrahimu rĩrĩ marathiaga na Sara rĩ na nĩ marakuĩte angahagai rĩ rĩu karigwo ũhoro wa Ibrahimu na milioni mĩaka milioni ĩigana rĩu arĩ mwarikana baba tũrakomaria naka mũthenya ũngĩ ndaigua akĩaria ũhoro ũcio twĩ gatukutuku-inĩ ngaigua akiuga Sara rĩ nĩ mũthaka athekire arathekire nĩ ũndũ anga wake rĩu eraga mũkũri nũngĩ ũrĩa kiuga atĩ twarĩ ũthoni wa mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kamwenji na nĩ principal ti mũndũ ũguo nĩ principal wa thukuru we na magĩikarĩra thayũ na Ngai amaikarie wega na mathereme nĩguo oneho heana kanamba karĩa 0720 51 tondũ niĩ ndicokia ciũria 0720 511 rĩu rĩ na thimũ nĩ kĩrĩa acira nĩ kĩrĩa akĩrĩra acha no kĩũria nĩ icokagia na ĩkambũkĩrwo ndeithia na kũririkania rĩrĩ ũka thenge ya gĩtĩthĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ netwaragwo nĩ ma thenge ya gĩtĩthĩ rĩ nĩ wĩra ũrĩa wĩkagĩrwo nĩ mũkwamũkagwo atĩ mũirĩtu nĩ ndĩ nake no rũkoragwo ũracĩtie nĩgetha wĩtĩkĩrwo kunĩrwo mĩtĩ no nginya wĩitaga thakame kanyamũ karĩa neanĩte gakarũmĩrwo no wĩtĩkĩrwo thĩnje na akorwo nĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ kĩa Mũrang'a ũkĩrehe marigũ ũrehe rĩa mbere na ũrehe rĩa kerĩ nĩguo rĩu ũkĩo thĩnje nĩgetha wĩkĩre ũira kũndũ kũmwe ta Nyĩrĩ ĩtagwo thenge ya ũira na kũngĩ ta Kĩambu ĩtagwo ya tĩri na kũrĩa angĩ mamĩtaga ya njaga ũrĩa mũngĩmĩta tondũ ta njaga nĩ ra sound wegega tondũ nĩ na gĩkĩrĩra gĩa thingira kĩmatamata tũtangĩanĩra no nĩ gĩa thingira rĩu rĩ thenge no Benjamin rĩ ndĩtwaragwo ĩrĩ ika ĩkoragwo yandamanĩte na kabũri kaharika kana kagondu gakumagaria nĩgetha yathiĩ kũrĩa rĩ gatigwo gakĩrĩa nyeki nĩgetha gakorwo nyina akaiga mũkũrũ akaiga maitũ akaiga gaka nĩ Wambui hĩndĩ ĩrĩa okĩte
kugurwo na guthinjirwo i gaka niko ithia thinjirwo gaka niko kari kamuira nikyo gatigirwo kariage mahuti ha nigetha kwaga ciare mburi ingi igathie kuruta wira kuria ka ana kya kumarutite akao ndandu ta haramu na giro ko ethanda manite na ndurume ngoima nigetha nyama ikingie kwa we andu akumurie na ya guthinjire tondu gutwaragira thoguo nigetha ukiri tondu gatheka buri ni gatui tumaethenge yao iyo ina kirira no korwo ina ndurume ya kuhoroheria uru to mukagure ngathiete githii kana thiete roya gite mutungi kana githie na mutuene na riu ni hena kirira kimatamata tondu no ri hata kumucokeria mucokoco nigetha already mona kirira ikiri kianda andu kuega no ni henda agategwa gakuibia nyama nigetha no cio matikaiga ati matinarĩa nyama manyotoka mutikarumirwo ni migambo miuru kamare nyama maiganie na marokere iyo ni oitagwo thenge ya gitithi na iri kirira kiayo na kianda andu kuna kiandamu tondu ine wira wa kwambuka nguo ati we mwenyewe ni watwara ni wathinja riu ya gitithi ciro ni uriku wayo Benjamin cira ri tutigo cira hindi wengi hatire bara ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake na ni auga ni ya wira wa muiritu thekara tigwo waiga ya gwikira wira ati ucio ni mukaguo ni no ndukiguraritie ndutinetie ndutinetie kianda nduguraritie iyo no yakwamba gwikira wira ugaita thakame kwa mukaguo ati ni mukaguo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi tuma nake studio cia Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. Why did you cancel your mid Rabani kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irio nire ruru rwa Jakubu no gutherema rwatheremaga na tondu Ngai nieranire gutura rathimite Jakubu amutumeire uteithio na ihenya ihuthira ruthanju rwa mwanya ona meri uteithio wao ndukamakehe na uteithio ungi heka ruthanju kwihokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga to tangĩhoteka atĩ ng'ondu cia ciara tũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ he karũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ
ekarotha njũkwĩhokerwo na nĩ karotha njuka mwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya. Etagwo Apostle Sami K rũmbo rwĩtagwo karotha njuka mwanya na rwatukinyeria kana nĩruo rwatuhingira ithaa rĩu rĩa kuma thaa 11 nginya rĩu cihandĩte wega thinacara cia hwainĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩa gũkĩgeithania na gũkĩũrania nĩ atĩa na nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ cia Kenya marauga ũhoro wĩgiĩ ungumania na ingĩ mauga maũndũ macio mothe wa gweta mabũrũri macio mangĩ nĩmo makoragwo gũkũ gwitũ Kenya gũtirĩ no kũu nĩ kwega no gũkũ gwitũ kwĩna maũndũ macio mothe ungumania ukabira woici ithingithia ndũgũtwarwo nĩ maĩ andũ kũingĩha wagi wa mawĩra all the above nĩ thinacara cia hwainĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Tũkwambĩrĩria no teti na kĩama kĩa ODM nĩ kĩeheretie Edwin Sifuna ta mwandĩki mũkaru. Nĩ kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama neki ũrĩa ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Mombasa. Na Sifuna ndegwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio na rĩu mũnini wa mwandĩki kĩama-inĩ kĩu Catherine Omanyo ũrĩa ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Busia niwe ũkuerera gĩturwa kĩu ta mũnyitĩrĩri wa ihinda nginya rĩrĩa gũkamũrwo mwandĩki mũkaru ũngĩ. Na nĩ ikinya rĩũkĩte rĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩkoretwo na njatũkano nene kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wake Raila Odinga ahurũkire mwaka mũthiru. Na Sifuna arakoretwo agĩtongoria mwahũ regani wa kĩama kĩu kuregana na unyitanĩri na thirikari ya Kenya Kwanza. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Mũingĩ wa kaunti ya Narok nĩ ũthingatĩtwo wĩkĩrĩre kũhanda mĩtĩ na nĩguo gwĩthema ũmagaru ũrĩa ũgũmagĩra gĩcigo kĩu. Aikari morĩtio moe kanya gaka mbura yanjĩtie gũitĩka na nĩguo gũtigĩrĩra ndĩnorĩra thĩ. Oho ningĩ makĩũrio mateanĩrie mũtugo wa gũtemaga mĩtĩ na nĩguo macine makara. Kuma mwena ũcio wa Narok mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbugua nĩ aratarĩria. Ryan Paratoibu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Narok ya gatagatĩ augĩte mbeũ njĩthĩ mangĩtĩkĩra gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhanda mĩtĩ Narok no ĩcokie riri wayo. Kuimisha vijana wenzangu na wakaaji wote wa Narok, naomba tupande miti kwa wingi. Tuache mambo ya kukata mti, tuache mambo ya kuchoma makaa. Hiyo mambo ilipitwa na wakati. Saa hii mahali tuko ni mahali ya kupanda mti. Panda mti kwako, panda pale shuleni. Mimi nimepanda mti kwangu, nimepanda mti, niko na mti karibu 1000.
na bado naendelea. Makiuga ucini wa makara na njira nene mwena uyu niguo tumite Narok egumirwo ni ng'aragu ni wagi wa mbura. Kwa majina naitwa Nicholas Ole Murero, mwenyekiti wa mali asili Narok County, na ningetaka sana kuhimiza wakaaji wa Narok, msimu ambaye tunaona ambaye Mungu ametukumbuka, tuweze kuwa watu wa kupanda miti, ili tuweze tuache kusema kwamba kila wakati miti na mbuzi ng'ombe inakosa lishe. Ni wakati ambaye Mungu ametukumbuka, na tuhakikisha kwamba tumepanda miti, na ili tuweze kuacha mambo ya uchomaji wa makaa na uharibifu wa mazingira. Mazingira ni jambo la maana sana kutunza. Ningependa kuhimiza jamii haswa ya Kimaasai watumie nafasi ya mvua ambayo inanyesha. Tumeona sehemu nyingi kote nchini ambazo zilikuwa sehemu kame, lakini kupitia upanzi wa miti mazingira yakabadilika. Kwa hivyo ningeomba watumie nafasi hii kupanda miti, na miti itabadilisha mazingira. Paratoipo akiuria aikari ya kaunti ya Narok makofia uria angi kaunti ingi mekaga hari gutungata miti. Jamii yetu ya Wamasai ambaye tunaishi Narok, Kajiado, Baringo, Laikipia, sisi tumetembea Central, tumetembea Western Kenya. Tumeona wale watu wamepanda miti na wamefaidika sana. Mvua huko hakuna, wakati unaenda huko unakosa mvua. Hapa Narok ni ukame, na ni kwa sababu ya kukata mti. Ngiripotera muci wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Bugwa. Na guo muingi wa matura mamwe ma gicigo kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua marakaira thirikari gukorwo igikira gicigo kiu itarine ria kundu kumu na kuria kwaraga ta icigo iria ingi nyumu bururi-ini. Aikari matura-ini ma Ngamini, Subuku, Nyonjoro na Kianda macakaite ni kwaga gutangikagirwo ihinda ta riri thirikari iraheana uteithio icigo-ini cia rugongo rwa bururi. Patrice Mbili na akiagitariria. Aikari aya kuma matura-ini maria ni Ngamini, Subuku, Nyonjoro na Mbuyu gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni macakaite ni gukorwo mategutangikirwo ta icigo iria ingi bururi-ini ciaraga na kumu ta North Eastern. Makiuga ni wega thirikari ikinyie gicigo-ini giki kia Ndaragwa ya Kianda kaunti-ini no ya Nyandarua na kuona kundu guku uria riaraga na nginya migunda-ini yao ndiumagia kindu makiuria na kuhinyiriria thirikari kuingirira na kuo ni maria itari-ini ria andura maikaraga kundu kwaru. Ngamini sublocation iri thiini wa Nyandarua Ndaragwa constituency na ni turoraga tundu gukorwo kuri tofauti muno na guku tuikaraga ithui gukorwo turi muhaka-ini iturore ona ithui nigetha turorwo maundu megie mwikire wa maundu wako ni ng'aragu kimera uria andu a Laikipia makonsidagwo ithui tutingi konsidwo guku ni ng'aragu turatarwo turi andu a mwena wa Nyandarua. Mwena wa Ndaragwa na ukoretwo wina mathina maingi muno ni kundu kwaraga muno, kaingi maendaga gukorwo mena mathina ma mwiri. Rais wetu William Ruto, kwa hivyo tunakuomba tu guku makiongerera kuga ati ni wega ona thirikari imecirie na njira ya kumaheaga irio tondu riu ni manyamarikite kuigana. Marari ihinda-ini aikari matura-ini maya aige ao mathiete na mbere kunyamarika na kuhinyiririka na guthinika kimuturire na kiutungata. Mambo yanayohusiana na kaunti tuko mbali sana, na sababu sasa sisi tuko mpakani. Ngiripota Inooro FM kuma itura-ini ria Subuku icigo kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njetago Patrice Simbili. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya hwaini. Wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu.
Geithika muthikiriria muthenya wa ira niturathomire kana tureruta uhoro wigie bata wa higo na wira wacio na riu uguo muthenya wa umuthi ni kumenya ati higo ici ni igiri no rimwe higo ni cigiaga na mathina matiganite gatagati kamo ari kuiba ona kana kugia inflammation higo ciakinya haha ri cikagwatia na kuga ati higo ni cigia na inflammation ona kana swelling kuibari uguo ni kuga ati ni murimu we hatika ona gutuka gwiraga gutiri murimu mwega na gutiri murimu uhuraga hudi reke tuthikiririe tugitaririo ni ndagitari Kinuthia Njenga. Nĩ ngatho mũno wa Mbui na especially nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa tũimbo tũmwe tuonaga higo-inĩ. Higo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very important. Mũndũ agĩciarwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo higo igĩrĩ na cikoragwo ihiana ta mboco o mwena na mwena na normal size ya mũndũ rĩ higo rĩ ikoragwo ikuma sentimita 8 nginya sentimita 10. Higo kaingĩ iciaragwo ĩ normal ĩtarĩ na tũmathĩna. Harĩ tũmathĩna tũngĩona rĩngĩ na ici indo iria twĩtaga incidental findings rĩngĩ ndagĩtarĩ gũceka indo ũguo akorerera tũimbo tũ na nĩ wega mũno tuonekana tũrũmĩrĩrwo kũringana na nĩkĩ tuonekana. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga the renal mass. Renal mass nĩ ũimbo wĩ higo-inĩ na ũkĩonekana ũronekana karĩ ũkwenda kũrũmĩrĩrwo no nĩguo twĩtigagĩra ta cancer cia higo na cancer cia higo ĩrĩa most common nĩ renal cell carcinoma na ici gĩno kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ ĩngĩnyitwo tene higo ithe nĩ kũrutwo pati ĩrengwo pati ĩyo ĩna cancer kana higo ĩthenge ĩngĩnyitwo late na ndĩrĩ ndariri rĩngĩ mũndũ ahota kuuga mũndũ rĩngĩ no thakame onire mathugumo-inĩ kana monekane under microscope kana rĩngĩ nĩ araturwo nĩ haha hũtĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga complex cyst na complex cyst kana tuge renal cyst rĩ nĩ tũimbo twĩ higo-inĩ na tũimbo tũtũ to nginya tũkorwo twĩ cancer nĩ tũkorwo twĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩa twĩtaga complex cyst kana septated cyst na ici kĩrĩa ciugaga nĩ atĩ thĩinĩ ti maĩ me hau thĩinĩ kana fluid hau thĩinĩ ĩkoroneka ta hena kaũndũ kangĩ. Ici tuona kaingĩ nĩ tugaga mũndũ ũcio rĩ nĩ ekwo MRI kana CT no mũno MRI nĩ gũtũteithĩrĩria tũrore ũimbo ũcio tũmenye nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ĩrĩa most common tuonaga rĩ nĩ ingĩ twĩtaga simple renal cyst na ici ikoragwo arĩ kaũimbo ke higo-inĩ na kaũimbo gaka rĩ mũndũ aciarĩtwo nako karorwo na ultrasound ĩrĩa scan ici most common offices-inĩ rĩ warora thĩinĩ wa kuona wĩirũ tondũ my ultrasound nĩ makoragwo me black na ndagĩtarĩ nĩ kũhota gũgathima nĩgekũrorwo nĩ ti cancer kaingĩ mũndũ akoragwo aciarirwo nako at most no karũmĩrĩrwo so often kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ akuga no kaingĩ gaka gatikoragwo ge cancer no karehe thĩna angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩ arorwo higo cierĩ rĩ nĩ egũkorwo ena tũimbo tũu tũingĩ cyst tũingĩ na nĩtuo twĩtaga polycystic kidney disease. Poly means ena tũimbo tũingĩ twĩ cyst tũu na twĩ higo cierĩ nĩ thĩna tondũ kaingĩ tũranaga bamĩrĩ-inĩ na tũngĩkorwo twĩ tũingĩ rĩ mũndũ nĩ akoragwo ũgwati-inĩ gũkagĩa thĩna wa higo later in life na tũkuga to nginya no nĩ akoragwo ũgwati-inĩ na mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩ nĩ agĩa mathĩna ma pressure na maũndũ ta macio. So nĩ wega even part ya screening onakorwo nĩ screening test kĩndũ ta ultrasound iria ikoragwo very common regular most offices rĩ ĩkahũrwo nĩguo tũhote kũrora higo icio cikarĩte atĩa twahota gũthiĩ incidentally ũthiĩ ũkore mũndũ rĩ ndarĩ na cancer no higo ciake nĩ hingĩku ndarĩ na cancer no higo ciake ciĩna tũimbo tũtũ kana ndarĩ na cancer no rĩngĩ na mahiga iria twĩtaga kidney stones higo-inĩ na rĩngĩ kwenda kũrũmĩrĩrwo na especially mahiga matirĩ thĩna especially okorwo me higo-inĩ marehaga thĩna manjia kũharũrũka na tũngĩmona higo-inĩ rĩ nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũkwĩra mũndũ nyua maĩ menyerera irio ici na na gũkĩrĩ ndawa imwe ingĩkĩnina mahiga mau. Harĩ cyst ici tũrarĩrĩria rĩ rĩngĩ ndagĩtarĩ rĩ tondũ nĩ tũnyamũ tũrona nĩ kĩndũ mũndũ aciarirwo twĩtaga congenital anomalies na anomalies nĩ kuga nĩ kaũndũ gatirĩ ũrĩa konekaga nĩ ta no nĩ karonekana hau rĩ na gatirĩ na risk rĩ wahota gũkora ndagĩtarĩ ndanakwĩra kanyamũ kau ke hau rĩngĩ ũkore ũkerwo rĩ ta warĩ nako so nĩ wega rĩngĩ mũndũ akoria ndagĩtarĩ na cyst tũtũ tikagwo ũndũ no kũ observe no tũrũmĩrĩrwo tũgoka nĩ tũraneneha tondũ nĩ tũkoragwo na measurements tũhetwo but most of the time tũkoragwo twĩ to nginya twĩke atĩ unless nĩ yatuĩka complex na ndĩrona ĩroneka ta ĩna tũmaũndũ tũngĩ ĩkururanĩtie natuo. Ũhoro nĩ waigua na hĩndĩ ciothe nĩ tugaga atĩ ona ũtarĩ mũrwaru ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ na nĩgetha ũgathiĩ ũkarorwo nĩgetha angĩkorwo hena gathĩna tũkahota kũrigĩrĩria amu ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ ndũtanyagwo rũciũ kaingĩra kũ ũkahũra hũthĩ kũ hĩndĩ ciothe wĩnaguo nĩ kĩrathimo bata no kũhoyagĩra arĩa matarĩ wathikĩrĩria kĩrĩra nawe ũkoya ikinya macio mangĩ magathũnga niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũgĩe na mahinda mega bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega.
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene guku bururi-ini CBK ni nyihitie gikiro kia njoherera cia ngombo na pointi 25 na kurugamira gicunji kia 8.75 ari ni muoroto-ini wa kugacirithia ruhonge rwa uheani wa ngombo bururi-ini oro ndumwe na wonjoria. Kamiti ya guthingicira maundu megie kigina yugite ikinya riu kinyaneirio kumana na gutegetuka gwa thogora wa uturo na uria urarugameire gicunji kia 4.4 mweri muthiru wa Januari, oro hamwe na kwihanda kwa riri wa ciringi ya bururi wa Kenya. Gavana wa bengi nene guku bururi-ini Kamau Thuge augite kamiti yo ya kigina ni handite hari kugacirithia thogora wa uturo oro ndumwe na ugaciru wa wonjoria. The committee also adjusted the applicable interest rate on the discount window from the current 75 basis points above the CBR points to 8.75% from 9%. It also further strengthened the effectiveness of the monetary policy implementation framework, and to enhance the monetary policy transmission, PC approved the narrowing of the interest rate corridor around the central bank rate from the current plus or minus 75 basis points to plus or minus 50 basis points. Ngorono ya wonjoria. Nao arimi mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni mathingatite thirikari icuranie kumakinyiria bataraitha ya thogora wa thi, oro hamwe na mbegu cia kuhanda na iria ikinyaneirie ikiro. Maheanite ndeto eno riri kimera kia mbere kia mahanda kia mwaka uyu gitutungeirie, makiuga ni mehariirie kurika migunda-ini yao, ta uria mwandiki witu mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Arimi aya kuma gicigo kia Moro maugite ni marikitie mehaririria mothe ma migunda yao, makiuga riu metereire mbura ikorwo igiteka niguo marike kuhanda irio ciao migunda-ini. Marĩtwa makwa ni Johnson Gathogo wa Maina. Ihinda-ini riri twambĩrĩirie kwĩbanga kana kwĩharĩrĩria nĩ tondu nĩkũrathiĩ gũkiuraga kabura o kanini mahinda o kwa mahinda. Rĩu tukona nĩgetha tũtikanahobanĩrio nĩtũthiĩte tukĩbangaga gũcimbũria mĩgũnda. Matarĩirie marĩ na mwĩhoko kĩmera kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmagĩrĩra, kuona nĩ marerĩgĩrĩra mbura nĩ ĩgũkorwo ĩkiura tene mwaka ũyũ kũringithania na mwaka mũhetũku rĩrĩa yaurire mweri wa ĩtatũ. Ni wa mbere njĩtagwo Cuki, no na ni ndĩ mũrĩmi wa gũkũ Moro. Nĩ tũronire kwĩna ukame mũingĩ na tũrendete gũkua ngoro, no rĩu nĩ tũrona mbura nĩ ĩraura, ũguo nĩ twanjĩtie gũcimba mĩgũnda itũ ona kũgũra bataraitha tũkeigĩra na mbegũ. Kĩndũ tũrahoya mũno nĩ atĩ nĩ kuoneka kwĩna mbembe njega. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mũrĩtie thirikari kũhĩka kũrekereria bataraitha ya raithi oro ũndũ ũmwe na mbegũ hetũkie nĩguo gũtigĩrĩra matirathiĩ hathara rĩrĩa mahanda mĩgũnda-inĩ yao. Ũguo mwaka ũyũ nĩ tũrona twĩna mwĩhoko to mbura yatwanjia handũ hega, tũtathiĩte mũno tondũ he hĩndĩ tũthiaga tũkona mbura ĩkiura mweri wa ĩtano na wa ĩtandatũ hau, no nĩ tũrona kwĩna dalili njega mwaka ũyũ tondũ mweri wa ĩrĩ kwĩna matu na tũrehoka mweri wa ĩtatũ ũgĩkinya nĩ gũkona mbura njega ya kũhanda. Ngorono ya wonjoria kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ya mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna nĩyo yatũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwainĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year, akanipea thao na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tuna ila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Mbele na Toyota Hill, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini
ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni mmiliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya importwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya Hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro. Aya, riu ni thaa kana ni thinacara ihitukitie ndagika 22 guku ni kwa Inoro FM shesheni hakuhi nawe na ithari ni ngwiraga rimwe tukoragwo tukiaraniria na mathaa kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu Inoro nikuo muchie. Inoro shesheni hakuhi nawe. City, city, monyani, ikwendeke
Etagwo Queen Jane rukinyira mundu etagwo Wakomothai eni mwirore Wakomothai katuigwe salamu hapa ndora maroka tugereti ndagika nini muno ndagika icio ingine tugukorwo tukirekereria unetha kana netha imwe tigareti ndagika 32 eri twarie nawe ndora ndumiriri cia irakinya moja kwa moja muthuri thakira kamwe kau nigakinya. Hello. Yes. Takuria kuhana atia munene ucio ningi kuma kwa John Martin Nyadundo kwero atia guko gutire na urire bura tugetereire brother bura nego kadukamake wakirota dukigeithie dukihituke neri nguhatuka na jeshi yobe ya kanyotu ni nako kanyotu ni guko Nyadundo gwa kiongo ehe yoke hatuke na jeshi rutaga shoshwira shoshu wanyu shoshi ya ndiyo maish ehe getiri hare gwetu bakire rumwe rwa Gathoreki kana rwa Areki rwa Catholic kana rwa Areki ruria rwitagwo niwe ndendaga ni sawa. Asante sana brother, itakuja sawa. Haya haya gwa kiongo geithika sana kuria Nduduri Center nao makigeithike nego guthakira rwa Aleki aria nguruna no nginya uthii na ruo. Hello. Kwana tuone iko rafi uriokuo wega muno wakocio mugima ri tiarĩtie nawe mũtũ witũ tũtigĩrĩgĩte kuona na meni ndakena mũno ngĩatokia inde gũkũ mwena wa mairi ithathatũ Bahati na Kuru kaunti ũkĩrĩ ũguo mũthuri ndĩkuo ndĩũmĩrĩirie mũno we ũhana atĩa ndĩ mwega biũ nĩ njĩona andũ aku nĩ ega othe gũtirĩ mũndũ wĩra problem ona niĩ akwa nĩ ega na nĩ abata mũno ndĩ mendete mũno thengio na he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtateithagia andũ ake rĩ akĩrĩtwo nginya nĩ mũndũ ũrĩa kabiri nĩguo rĩu akwa ndĩ mendete mũno. Karibu sana brother, na ndona rĩu nĩ wagĩcenjerio ũcio no tũkĩrĩ nawe ngwĩraga mũtambo-inĩ ũyũ tendete wa Inoro rĩ haha tũtithengaga mbere ya ngoma Wairimũ Buraki na mũndũ gwĩtwo Kamano wa Kĩrere othe nginya mũndũ gwĩtwo Kamũĩ harĩa ngoroba-inĩ na panel wĩna na bita gĩthĩ na tũmwendithĩrie kwa na ihenya no kĩgĩa na ihinda rĩega mũndũ witũ nĩ twendete Inoro na nemerekio thegia na ihinda rĩega mũndũ witũ. Thank you very much, asante sana. No ngeithi cia andũ erĩ tuthire tũrĩkĩtie nĩ thinacara na nduthu na ndĩrona kũrĩa gwa 22989. Hello. Kuria kũrathiĩ atĩa ũtirĩ na ũndũ nĩ mũkera wake ũtokambathie ũtũraga atĩ mũnene bado niko gangari baba tutiko kumizeta muno brother ndĩkuo mũno niĩ rĩu nĩ tũrarĩũkĩranagia na rũcinĩ thutha wa gũkĩra rĩu tũrahane horo ũkagĩra kĩma wabici-rĩ acha tũrahũra kambĩini gũcoka rũcinĩ we hatirĩ ũndũ ũngĩ tũthakĩre rĩrĩ tũthakĩre rĩmwe twĩna Stephen Gamba wa Kĩrengero na JMG mũkwenda rũrĩkũ tukwenda rũrũ rwa
rwaka kamanduati. Ruriko. Oruo rwaka kamanduati. Sawa. Sawa baba. Thank you brother. Aya, nĩ ngatho. Jeff geithiria Boysta Kang'ethe umwire twĩ gũkũ. Na Kenya ikoragwo na corruption nyingĩ gũkĩra andũ. Hello. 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 Eh. Ye. Uko Mutwati? Embu. Uko Embu? Pande gani? Nimeenda bro anjo ndemavyo. Ruriko oruothe. Ngũkũ ya gũkua. Ini. Sawa brother. Rukaru hau chap ndina nyimbo rĩu igĩrĩ kana nĩ ithatũ njĩtĩtio haha ngũcihũra back to back kamũira rũrũ gĩũkĩte. Hello. Hello. Yes sir. Mr. Jeff. Mamna magari boss. Ndio Karaja wa Jokerezi. Karaja. Ndio wito utawara Githunguri. Githunguri kwa rotia. Huko kwa girete no thayo. Ndio tutwara wega cio ndia githio wega. Ni athie wega Tukitekejire mundu wito Garije ire. Mundu wito Garije ni mundu wito wakirwa murera mageithike. Agithina kihone hau thibitari haria Kenyatta Kenyatta. Ni. Thank you brother. Haya, kitobe tuhore ici nigetha andu matikauge itiroka rũnĩ rwa Aleki, gwĩtĩtio rwa Aleki. Aleki. Wisdom Studios. Ana wenyarare baby Etondo thina Sitine gumbamo Enandole meri Kamba nini nenyakago Natogo topora Airito embere Enandole meri Kamba nini nenyakago Natogo topora Airito embere Nitavendaga Peda inotwe amwe Otire que onaga Nitavendaga Peda inotwe amwe Otire que onaga Wageduka wa US Matini geta wa metuba Gekobra Ake motori Bono eri bonda ke agaga Ire na kanja No toko bashira Egere Sitire magone mwatu Weshua beti ya kwati gote Negere Sitire magone mwatu Weshua beti ya kwati gote Nitavendaga Twede inotwe amwe Otire que onaga Nitavendaga Twede inotwe amwe Otire que onaga Victor wa Deluxe Papers Juja Martin Waro Material Egia doake gumo Oranga
mwari wa muti gĩtina-inĩ nĩ wamenyaga kĩrĩa thambo ũiya irĩaga nĩtũmanĩrĩirie twĩ hamwe na thĩna mũingĩ kũrĩa kwamomoka ndari tũgathondeka nĩtũmanĩrĩirie twĩ hamwe na thĩna mũingĩ kũrĩa kwamomoka ndari tũgathondeka nĩtawendendaga tũthindo twĩ hamwe gũtirĩ kĩronaga nĩtawendendaga tũthindo twĩ hamwe gũtirĩ kĩronaga Jomason Ruiru Joyce Wadais Beauty Parlor Du Bois Rock Radium So Waithera Mwitherania Mheshimiwa Geithia City etagwo Aleki Papa Aleki nĩ tawe ndendaga arĩ rũngĩ rũgwĩtĩtio haha rwĩtagwo ngũkũ ya gũkua nĩ tũgwĩtĩtio haha moja kwa moja Karibari wadie obusaidi uwe Goko yago kwae neke uruto Mano yago kwa nengeri ngedioge dori Goko yago kwae neke uruto Mano yago kwa nengeri ngedio piripiri Nora negwete kia juko siando Takogore woi kete kia jomai Nando imira wikareire ne mwesu niongoro Goko yago kwae neke uruta Mano yago kwa nengeri ngedioge dori Goko yago kwae neke uruta Mano yago kwa nengeri ngedio piripiri Takorinda biaine takunyitereire takoemekengeria metagia nyakie takorugera joko igaweone danyumbongo koyago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngedioge dori goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngedio piripiri Nendera kwa bugi nyokorera Goko yago kwae neke uruta Mano yago kwa nengeri ngedioge dori Goko yago kwae neke uruta Mano yago kwa nengeri ngedio piripiri
Negatho ucio tumwitaga John de Mathio rwimbo rwa kirwega hatire riu kubahatisha kuhotana maundu ni mega haha ni tondu riu kuria gwa cheza tuna mutarata more wa kwihotanira kimanjika kia besha na uretwo cheza ithondeketwo na AI uguo ni kuga ni raguteithia gucagura mibira we uhoreire. Shagura bet ciaku quick bet, single bet kana multi bet, na washagura quick bet no gucagura besha iria urenda kuigirira, nayo system igaguteithia kuigirira. Washagura multi bet urekira besha iria urenda kuigirira, nacio na iria ungihotana nacio thiini wa system ikaruta wira wayo. Shagura urio kwenda hinya *770 *770 hash o riu na tijitekeria kuredo matakinyite miaka 18 ciuthi cia kamare na itumaga mundu aremwo ni kuruta wira ungi. Cheza na hitukine ga telefone BCLB license number 0000856 na uguo niguo kuri thaa imwe itikaritie ndagika 16 rwimbo rwetagwo rwa Kakamanduati haha rumwe rwa kanda gwititie citagwo metagwo Request niko ndera gwethera haha kamwe ka mundu wetagwo Kakamanduati nigetha wigue sawa. Maningoti ore to saba bora korone mugwe na nyoni eita kajobo jugane kore yandasu walija be kora genge pogu pata kwa guzi karori ndimo yakwa kana polisi koromi ida toiro manderire siumete kwa mondo mwe ngahore no gukoro mundo yo watine pegane go wakarire niege kero bokisi emugeria we moti atende kiraoni otire koeniano ikya wafade bokisi wenete we mwalimu parangata secondary kubewale mambusu parangata prisoni wenete we mwalimu parangata secondary kubewale mambusu parangata prisoni wahorangiyo soroma waliena kambugambo hari very sense kejonya family waisi kanade modobise ketera wadie semina Kabikida to Singapore Nakando evani yakwa Yukandehera kiheo Ukiaja kudumagira Tu message tuando Pisa ya ku Facebook Yanaga malikia Kadekia hendi ade mwire Mumanyage hendi dafu Mupende kuoda wago Negonga toa nisho Bemugeria we moti atene kiraoni otire koheniano ikya wafade boxi wenete we mwalimu parangata secondary kubewale mabusu parangata prisoni wenete we mwalimu parangata secondary kubewale mabusu parangata prisoni Quiere
kunisoti baadaye. Kigena kibumba macho M-Pesa gikiathate desirĩtie nĩ ndagwĩra haki yanga ikĩgwĩrwo ĩmũgeria wĩ mũhoti atĩ nĩ kĩraũni ũthire kũheniano ikĩa wa bande boxi wenetie wĩ mwarimũ Warangata secondary kumbe warĩ mambusu Warangata prisoni wenetie wĩ mwarimũ Warangata secondary kumbe warĩ mambusu Warangata prisoni. Modaka mariki ayo ni arume aike ukaithetie iraiguire maburoti wakite makoroba ogekaigua thimoteo you better think twice. Enda thigi kuigire ndikiagaga mutegi ikogota ciana kinya kagwaro ndagerisha katula kithimo yaku kumbe we mambusu anaitotha mainanie mutikana ikia boxi imugeria we mohoti ati ni kirauni otire kuheniano ikia wa bande boxi wenetie we mwarimu Warangata secondary kumbe wari mambusu Warangata prisoni wenetie we mwarimu Warangata secondary kumbe wari mambusu Warangata prisoni. Etagwo Kakamandwati ruboro etagwo Fande in the box roto kinyira wega cihandite thaa thinashara etigaritie ndagika 10 ino ni session hakuhi nawe Inooro FM reke tobe tuthome maria tuhaririirio wega ikihanda wega kana ikihanda thaa imwe cia utuko. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Edwin Sifuna kuhagurwo ta mwandiki mukaru wa kiama kia ODM. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gukana kunena motungata ma county kuri thirikari nene tafaraini ya utaukutu kumurikathia wa mbura ya kimera mwaka uyu. Macio na mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa imwe cia utuko. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biashara-inĩ yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM ni hamaritwa njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki na ndirakena muno tugithie nawe na gutwara nawe na muhuri wa biashara wikuo matuko-ini maya na nderiria muhuri wa biashara ukoretwo agitwarithia thuguri yake na mbere no ngiureciria no atuike muhuri wa biashara tondu ithuothe ultimately ungikanoria mundu ni akwiraga ni nyenda gukarigia ngikaga kaundu kana ndaima wira uyu wa kwandikwo ri kana ndatiga kuruta uyu ndiraruta ri haria ngakorwo ngihurukira ri tubeca twakwa ngenda gukorwo ngikomborithia manyumba ngenda gukorwo ngirima ngenda gukorwo ngina thukuru maundu macio mothe ni biashara na ngikorwo ndukuhota gukorwo ukigia githomo kiayo riu na o muthenya ugakieruhagia murata ni ukorira nikio njukite ti kumenya muno no ni kuona na guikia ritho kuria thiini wa thuguri citu turatwarithia ugathii ukona mundu biu ni atigirwo ona ni araigua maundu ni mathire digital no ni atikirire guikara analog na no arakaya ati biashara ni njuru hihi angigeria ri ahota gukora maundu ni mega kuri ungi nake warigirwo ni kuiga mathabu agicoka agikara hau na agieterera kuri ungi nake murige muno ni githomo gitagwo gia customer service no horo wigie wendia na kiu ni kihingicite ingi
hau tianga na werwo customer is king ona no wende kurehe thina tondu ndu ucio ndungienda gutuika wa gwitikania naguo no ni atiriri thogora iria ikuo kahinda-ini gaka ndiri na thaa cia guthaitha mundu customer arahang'wo na miena yothe kundu ucio customer waku ari mu ni kumunyita na njira iria yagirire customer ni eguthie na ni eguthie gucaria maundu make kuria angimonera kuingi ni uguthie kuria atiriri customer muranagirwo tundu tunini ta twa kwaraniria na negotiation tondu hihi we thogora waku haria wawikirira ndunging'atuka ona ungika atia kana hagakorwo hihi communication yaku na customer mutirahota na mutiratwarana tondu araigo unawe ukaigo hakaga common ground iria muri hota gukorwo mugicemania na customer waku customer ucio ni eguthie kuria reciria ni arathikiririo na kaiguo na maundu make magakinyanira na riri communication ni ya bata tondu kiria wina kio no nginya umenyithie customer waku nigetha nake agakorwo ena utauku wa kumenya kindu giki ingigira hang'ania niguo ingiteithika koguo nae no nginya ugikorwo wi mwarie muno mwiciriri-ini waku nigetha uhote kunyita customer nake na ugi wake tondu matiuka kuri to matiramenya ni andu makoragwo makimenya na ni ukwenda kumenya customer uria woyo muthi ni customer ukwenda kuona rucio na matuku maiganona kou ni kuo gukura kou ni kuo gwaka biashara ndoroya customer muthi rucio gatuika ni wa mutee kuri tekiniki iria ingihota gukorwo igiguteithiriria muno ciegi wendia na cigiukaga na njira nyingi tondu haha niho githomo giki gia wendia kirabatarania ukorwo ugikiyukia no kinyite na njira iria yagirire ni atia ndirageria gukwira ndakwira atiriri gwakinya ni gutuika ni kwenderia urenderia mundu kinduri ni kuri indo imwe igwa igitwo hard sell ni kwira mundu ni giki na ni giki na ni giki na ni giki ugatinda ukimugira kwi mundu ungi wenda gutwarwo kahora agibemberethagwo no ndeka muico no arigura to ni uramenya tekiniki yake ya kuhota gukorwo kimwenderia ona kuri mundu thiaga ukona ukubataire kindu kimwe wacoka gwikora ni ukuire mbigiga to mundu ucio mbitiaga guthomaga kumenya agacoka akamenya waragiria atia nigetha ukaigua nigetha nake akamenya gacira karia egukira gicokio thie biashara-ini ni waregire pio kumenya uhoro wa tekiniki ya customer ugucoka wenderie customer ucio na njira iriku complaints kuri andu mataciendaga kuri andu matendete kwirwo ni urahitia na andu acio nio makoragwo mahana ta mangiguithia biashara ona ciana gwa kuingi tondu waki tondu ringi mahitia mari urarungwo no kaundu kanini ungihota gukorwo ugicenjia kaundu kanini muno na gatuike ni gacenjia uhoro munene no aingi aria makoragwo makiaga gukorwo magithikiriria ndeto eno kaingi ni customer ucio tuikaga wa kwehera tondu kiria gigutumaga atete ndanaigua ta hingirio undu ni wa bata muno tondu customers aria akuroyo acio nio marituma biashara yaku ithereme ona no magagwitira customer angi rucio na moka makuigua ni makinya handu haria hamagirire andu aria makorwo magitwo sales people aya makoragwo hindi ciothe me on demand na ona he mutumia murata wakwa wanjirire angikorwo gwika uthie tari hindi gathira thiini wa thi ni ya sales and marketing tondu kindu giathondekwo no nginya gitwarirwo andu na wandu no nginya menderio koguo korwo ndurathoma kiu githomo nduri githomo urathoma so kitwira ni atiriri hatire industry one muoguo ingigana yuge ndiri handu ibatara gukorwo igicemania na customer uthondekire no uriendia mundu ucio ni ukumubatarwo muthi na rucio na matuku magoka na no nginya nagia umuige atiriri niki gitumaga nduka igire na irendia kindu kimwe ukona andu marorira nduka imwe na kaba makare raini no iwe ngigaikara iroreirwo ro uguo githomo ni kiu maregete na no nginya makinyue ta ndawa kungikinya ni mekota gukorwo magithie na mbere kuruta thuguri cia mwaka-ini uyu andu to kugura maguraga indo ni maguraga kuringana na uria uramakua yena hwaini mwega njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki iyo ni kothi ingi ndagutuma ugathome ni ng'enda-ini ni seminar ni kirathi hari ukuhota gutonya tonya utigirire winayo icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku Uriothe jonga ukengo yakirira Yeto bimogene motare Ninge kae gakoruka noite Ota kwani athiago geni Mesiene ndogo na tindogo ya riko Ika kiugo na ndokarekie Akaere nyongo igere ciorogi Robe na tatu menyane thayu Wage wakana tande kuhorere
marĩ igai menyerera kũmaramara ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩagwo nini kĩambĩrĩria kĩmenyo etigĩra Ngai ndũkanathiĩ mbere ya icembe mahoya menya nĩ Jose mwetereri gũtirĩ wĩra njaga igoti Iragotara tondũ niĩ nĩ mũthuri arata nĩ mĩthemba mĩingĩ uro nawe menyagwo na mũthoithĩre ciothe citingagia mbugi ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ icera rĩrĩ na umithio no ũngĩcera na mũndũ tarũkĩrwo mũriũ hau ĩciria keri Udhoni wera wandura ngarangagwo Ningyo kerwa ndikagia mewa Musie weinoro ndugetuagia kayo Kwiragwo musie nĩ mũthuri Mũkũrũ gaya nawe wonie mũruna Mũriũ wakwa kĩkũrathime Nĩgetha nawe ũgakĩrathima njiarwa Nyũmba itũ ndĩkanauke Kahinda kega kurekereria ucio tumwitaga Makivi James na rwimbo rwetagwo guhekerera na hiu cihandite wega thaa imwe cia hwaini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a kuri na tabarĩra ya ũtaũku thutha ũcio tũnyitanĩra na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ thĩinĩ wa imenyithia cia maũndũ ma bata oro ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ ndagĩka icio ingĩ kuma hau Njũgũna na karwĩmbo moke magũtirithie nginya mathaa-inĩ macio mangĩ ma thaa thita kũrĩa nake Cohi wa Ithabethi agũtũtindĩka nginya mathaa-inĩ ma thaa 10 nĩ thaa ĩmwe cia ũtukũ mathako Inoro uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Edwin Sifuna kuhagũrwo ta mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa ODM. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũkana kũneana motungata mamwe ma kaunti kũrĩ thirikari nene. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka thia wa mbura ya kĩmera mwaka-inĩ ũyũ. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. Ati ni ambulance ya bodaboda inavuta turera kama ya miogo bwana. Hii mambo ya kuleta hizi vitu ni mambo ya wastage ya pesa. Tuliambiwa kibada isirale hapa. Sisi tukafanya heshima, tukatii sheria, tukatoa vibada. Sasa kurudi tulifurushwa, tukaambiwa tusirudi hapa. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na cioteti kũrĩa kĩama kĩa ODM
kihagurite Edwin Sifuna ta mwandiki mukaru ni kurumirira mucemanio wa kanjo nene ya kiama neki uria utafaneirio kaunti-ini ya Mombasa na Sifuna ndegwikinyitie mucemanio-ini ucio na riu munini wa mwandiki kiama-ini kiu Catherine Omanyo uria ningi nowe murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Busia niwe okwerera giturwa kiu ta munyitiriri wa ihinda na ni kinya riukite riri kiama giki gikoretwo na njatukano nene kuma riria uria wari mutongoria wa Raila Odinga ahurukire mwaka muthiru na Sifuna arakoretwo agitongoria mwaho wa uregani wa kiama kiu kunyitanira na thirikari ya Kenya Kwanza na ta uria mwandiki witu mwena wa Gicua-ini Francis Madi aratariria kiama kiu ningi ni kiambiririe mutaratara wa kweyeheria ngwataniro-ini ya Azimio. Thutha wa ndogo ya njatukano ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM, rĩu mwaki nĩ wĩyumĩrĩtie na ũrĩa wonekete gũcinwo nĩ mwaki ũyũ arĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe Edwin Sifuna. Kũringana na mogarũrũku marĩa manĩrĩirwo thutha wa mũcemanio wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, Edwin Sifuna nĩ eheretio ta mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ na ithenya rĩake rĩkĩoywo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Busia nĩwe Catherine Omanyo. Omanyo agĩtanywo kũnyitĩrĩra wabici no nginya mwandĩki ũngĩ mũnene agacagũrwo. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Kahinda-inĩ kau kĩama gĩkĩ nĩ kĩanĩrĩire kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. In order to safeguard the integrity, autonomy and strategic direction of ODM, the NEC resolved to initiate the formal process of withdrawal from the Azimio la Umoja One Kenya coalition in accordance with the applicable legal and constitutional provisions. Oho kiama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kuga nĩ nginya maũndũ 10 marĩa marĩ ngirimiti-inĩ yao na kiama kĩa UDA makinyanĩrio hamwe na gũkinyanĩrio kwa riboti ya Nadco gũkũ nake mũtongoria wa nini bunge-inĩ nĩwe Junet Mohamed akĩheo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 440 kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ gĩakinyanĩrio. Oho mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yaruta kĩgĩna gĩa kũigana ya gũtabania marĩhi kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko cia ũkĩrĩku wa ihoto cia ũmũndũ. ODM ĩkĩandĩkithia kĩgĩna gĩkĩ kĩhĩtũkĩre harĩ kamĩtĩ ya ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. It called upon the national government to provide for the allocation of adequate funds in the forthcoming supplementary budget to facilitate compensation of victims of human rights violations and derogations. The NEC specifically resolved that such funds be channeled through the Kenya National Commission on Human Rights, KNCHR, to ensure transparency, credibility, and expeditious disbursement to deserving victims. Kiama gĩkĩ oho nĩ gĩthiĩte na mbere na kuga nĩ gakorwo gĩtabania mũcemanio wa amemba akĩo othe nĩguo NDC tarĩki 27 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ kũrĩa gĩgakorwo gĩkĩrunga maingĩ megiĩ mwerekera wa kiama gĩkĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcua-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tukiuma mwena wa Gĩcua-inĩ tuhunduke gũkũ Nairobi kũrĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja riu areganite no horo wa guthamiria motungata mamwe ma kaunti kuri thirikari nene. Akiariria mbunge ya kaunti umuthi, Sakaja augite thirikari yake iguthii na mbere na kuruta wira ta uria yathiriirwo ni gatiba rungu rwa thirikari cia matura. Na ta uria Jathani Kamau aratariria, Sakaja aritie thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kuga thirikari nene ni kunyitanira na thirikari ya kaunti kuheana motungata ma utheru, utambia wa mai na waki. Kuhotekana gavana Sakaja na President Ruto mena mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ motungata ma thirikari ya kaunti gũthamirio thirikari-inĩ ya bũrũri. Ũũ nĩ thutha wa gavana Sakaja kũregana na ndeto atĩ thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũnengerana motungata ma gũtheria Nairobi, gũtambia maĩ, matawa ma kũmũrĩka ũtukũ, waki wa barabara na nyũmba kwĩ thirikari ya bũrũri. Tusafishe mji wa Nairobi. Hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4. Tutaanza kuondoa takataka katika mji wa Nairobi. We want to make Nairobi clean. I honor the mandate given to me by
by the people of Nairobi. They entrusted me with the constitutional powers to transform this city. I will not betray that trust. Akiria ri bunge-ini ya kaunti ya Nairobi, Sakaja augite ndangĩtĩkĩra kũrekia motungata marĩa athukirwo nĩ mũingĩ wa Nairobi kũhetũkĩra kura na gatiba. So for those who have been wishing or imagining that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. Governor Guterres uria wari governor Mike Sonko wanegerie NMS motungata kaunti ya Nairobi yatigirwo na mũrigo mũnene wa mathirĩ kwene kandarathi ma mũigana wa shilingi bilioni 16. In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. Arugamiria wadi gũkũ Nairobi nĩ marutĩte maoni ngũrani megiĩ ũhotekanu wa gũthamio kwa mamwe ma motungata macio. Nairobi cannot just be left to the devolved unit alone. It requires the intervention of the national government for it to work better. So it's a collaboration. Na kwa sababu CEO mwenye mlipatia hiyo kazi ameshindwa na hiyo kazi. That is the reason why the County Assembly of Nairobi is supporting His Excellency the President kuchukua hizo functions. Gerifo Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Tuhukire riu ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na Akenya arĩa maretha motungata ma ũrigiti nja ya bũrũri nĩo marĩrĩhaga ngarama ĩyo thengia ya gũkorwo marĩhĩte mũbango wa SHA. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa SHA Dr. Mercy Mwangangi augĩte gũkinyĩria rĩu SHA ndĩrĩrekanĩrĩra ngirimiti yothe na thibitarĩ ya kuma nja ya bũrũri ũkinyanĩria muoroto ũyũ egwĩkinyĩtie kũhũngwo nĩ kamĩtĩ ya ũigithia thĩinĩ wa bunge torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra ũkinyanĩria wa mũbango wa SHA, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango ũyũ Mercy Mwangangi augĩte gũkinyagia rĩu makinya mabata nĩ makinyũkithĩtio gũkinyanĩria ũruti wa wĩra wa mũbango ũyũ arĩ gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ marĩhi. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũtungata wa mũingĩ, Mwangangi nĩ ateanĩire ũgĩ atĩ rũhonge rwa SHA nĩ rũtete makĩria ma bilioni 11 akiuga nĩ marigĩrĩirie mageria ma kũiywo gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa mũbango ũcio. How SHA is working. To date, since October 2024, SHA has paid up 131 billion Kenya shillings. And it's important to note, Chair and honorable members and Kenyans, this is 131 billion shillings that is now within the health sector because of this reform. If we compare what NHIF was paying out to what SHA is paying out, at its best, NHIF was able to pay out about 60 billion. SHA has come in and paid up 131 billion that has been allocated to ensure that we have better health care in this country. Ona gũkĩrĩ ũguo Mwangangi augĩte mũkenya wothe aramatha ũrigiti nja ya bũrũri kwa ihinda rĩrĩa rĩcokaga mũhuko na kũrũgamĩrĩra ũtungata ũcio, akiuga marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kandarathi na thibitarĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ na iria Akenya mehoketwo kwamũkagĩra ũrigiti nja ya bũrũri. The reform process introduced a procurement process for SHA to be able to procure services from providers. Before, there was no procurement process that was followed. Now we have to follow the procurement process in accordance to the law, and it means that SHA can only pay a contracted facility. And so as I stand right now, as SHA stands right now, we have no contracts with any hospital for any management or any treatment in India or in other countries. And so according to the law, SHA cannot pay for those claims because the contract has not been entered into. Kũringana na Mwangangi, rũhonge rwa SHA rwakorire thirĩ wa bilioni 33 kuma kũrĩ NHIF, akiuga mĩhang'o ya ũthuthuria kana thirĩ ũcio nĩ wa ma no irathiĩ na mbere. Gũkũ kamĩtĩ ĩrĩa yahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũngania indo iria ciarĩ rungu rwa rũhonge rwa NHIF ndaigana kũrĩkia wĩra wake amu ihinda rĩrĩa yathĩrĩirwo kũhũthĩra nĩ rĩathirire. Remember, unfortunately, because SHA doesn't have a contractual obligation with any Kenyan who's left to go for treatment overseas with those providers, we are not then able to service any contract because we don't have any that exists with those hospitals. So those bills would have to be met by the Kenyans who have gone abroad to seek that care. Adwini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo ĩtigĩrĩre bamĩrĩ cia anake arĩa makuire kana magĩtigwo na nguraro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ Gen Z
nĩ marĩhwo hathara ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eranĩire. Famĩlĩ ici hamwe na arĩa mahutirio ũmũthĩ nĩ marũrũnganire kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩguo makinyie makaya mao, na nĩ morotete imwe cia ikundi iria marauga nĩ cikoretwo irĩ mũhĩnga harĩ o kwamũkĩra marĩhi ma hathara kumana na macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Ndahorirwo rithathi ndĩ mwena wa Gĩthũrai na ndaumĩte wĩra wa kũrogota scrap ciakwa. Ndekĩirwo cuma, njagĩte wĩra na ndingĩhota ona kĩndũ gĩa kũrĩa kwĩyethera. Nimejitokeza kwa ajili niko na shida kubwa. Sina mahali pa kukaa na yeye ndiye alikuwa ananisaidia ndio ninakula. Sasa nimeshindwa hata watoto kupeleka kwa shule. Nĩ amwe arĩa magurarire orona kana andũ ao gũkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024-2025 rĩrĩa mekwĩyumĩrĩtie mũrũrũngano-inĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi magĩthing'ĩrĩria kwamũkĩra marĩhi ta ũrĩa President William Ruto eranĩire. Hata kama wale walienda kotini, mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya. Mambĩrĩirie mũrũrũngano wao keheri-inĩ ka Uhuru Park merekera cikaro-inĩ cia mbunge gũtemania mateta mao kũrĩ ambunge makĩenda kũhanyũkio kwa mũtaratara ũcio wa kũmarĩha. In nutshell, we are presenting a petition to Parliament to urge them for their support, so that being the legislators, let them also speak in unison or in unitarity towards supporting the presidential directive. Thutha-inĩ merekera cikaro-inĩ cia igoti itũgĩru o gũtemania mateta ta maya, makiuga na thengia ya kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria marĩhi macio nĩ gũkoretwo na ngucanio cia kĩwatho iria ikoretwo irĩ igoti-inĩ, magĩcigweta gũkorwo ihotometie mũtaratara wa kũrĩhwo kwao. Compensation is long overdue. Families cannot eat, court rulings, children cannot go to school on legal arguments, widows cannot survive on premises. We need compensation now and not tomorrow. We strongly condemn the continued use of courts to the delay, frustrate and drag victims' cases. Mathingatĩte bata wa gũkinyanĩrio kwa marĩhi macio na arĩ ngoro ciao ihorere na mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Mimi nilipona lakini mimi sizienda kazi yangu kama kawaida. Yetu ndio maana nimekuja hapa kutetea haki yangu, nijue kama naweza pata haki yangu. Na sasa tunataka vijana waweze kulipwa na serikali juu serikali ilisema itawalipa. Sasa serikali inafaa igaramie. President William Samoei Ruto anafaa kuwa responsible juu mapolisi wake ndio walipiga vijana risasi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ya kĩmera ĩrĩa yambagia mweri-inĩ wa gatatũ nginyagia wa gatano yahota gũcererwo kana ĩkundere, na nĩ thĩna ũngĩhĩrĩria kĩmera kĩraya kĩa ũmagaru ũrĩa umanĩte na riũa inene na wagi wa mbura kwa ihinda. Na nĩ ndeto ĩtanyĩtwo kũhutia ũkũria wa irio na ũrĩithia wa mahiũ na kwĩhĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩhutĩtie icigo imwe cia bũrũri. Jathani Kamau nĩ arahinya ici. Kũringana na rũhonge rwa gũthima rĩera bũrũri-inĩ hamwe na rwa gĩtarũ kĩa Afrika ya rũgongo nĩ rwa ISPAC, rute mwaka nĩ gũkorwo na ngũrani ya kĩmera kĩa mbura gatagatĩ ka mweri wetatũ na wetano mwaka ũyũ. Ũrathi ũcio wa rĩera wonanĩtie matũra magatagatĩ ka bũrũri na ithũro rĩa bũrũri mekwamũkĩra mbura nene gũkũ matũra ma gĩcũa-inĩ maritanya ũrugarĩ makĩria mũgarũ na mĩaka ya nahau thutha. Ũyũ nĩ Edward Mũriũki, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthima rĩera bũrũri-inĩ. Several areas are likely to experience a generally poor to fair temporal and spatial distribution of rainfall. Occasional heavy rainfall events are likely to occur in some parts of the country. The peak of the rains is expected to occur in the month of April over most regions, except for the coast where the peak is expected to be in May. Ona matũra ma rũgongo rwa bũrũri nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra gĩkĩro kĩnene kĩa mbura ĩkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku. No na ũkĩrora ũguo rũhonge rwa ISPAC nĩ rugĩte kũhotekana matũra marĩa matanyĩte gũkorwo na mbura nene no makorwo makĩgũmĩrwo nĩ ũrugarĩ na riũa inene gũkũ mbura ikiura matũra marĩa itetereirwo. We anticipate that we'll have poor germination. In some places we'll be having crop failure, thus reducing the yields as expected. This will translate into food scarcity and later on escalation of
produce staple food increase in prices. Ndeto ino roka riri makiria ma Kenya milioni 3.3 kuma kaunti 23 magomeirwo ni ugwati wa ng'aragu nene. Kijana wangu hajaweza kwenda shule kwa ajili ukame imekuwa kali na hakuna mtu mwingine anaweza nitolea, ndo nimefanya kijana akae nyumbani na ukame ndio inaweka nyumbani, hawezi enda na tukae njaa wote. Next 2 months, if we don't act fast, then we might find this county is going all into the serious phase of this particular drought. Gary Fortarainor FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Asanti mundu witwo Jathani, na tugukorwo tukirongwereria ndeto iyo na muno makiria kuri we murimi ni amu ni tukoretwo na ihinda ria riũa inene na ni tũĩ nĩ gwĩtanyagwo mbura mweri-inĩ tũrakĩingĩra wa gatatu, na hĩndĩ ĩyo nĩguo kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ mbura ya kĩmera. No rĩu rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrauga mbura ĩno ndĩgũkorwo nene ũguo mũno ta ũrĩa hihi gũkoretwo, na ningĩ yahota gũcererwo. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ikiriho ya gutigirira ati tutina gikora ng'aragu-inĩ, ona ningĩ njĩra cia gukorwo tukigetha mai kana njĩra cia ũrĩmi iria gutigirira ati onokorwo mbura nĩ nini ni tukuhota kumihũthĩra ũrĩa hana na tutigirire ati tutinaga irio mĩgũnda-inĩ itũ na tutinagikorwo tukĩng'ũmĩrwo nĩ ng'aragu. Nona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na nĩ tũgũgĩkorwo nginya tũkĩaranĩria nawe. Rĩu tũrĩkĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ kumana na tabarĩra ĩrĩa ĩrĩga kũrugũria ya tonyaga kana ambulance cia nduthi iria irerikana cia rugũrĩirio mwena wa Nyahururu, na mũingĩ ugĩte ũũ nĩ wĩtangi wa mbeca na thirikari gũkorwo ĩtecũranĩtie wega igũrũ rĩgiĩ kũmatangĩkĩra. Ĩndĩ minista ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia Albert Wagura Taiti nĩ ateteire itua rĩrĩ akiuga nĩ rĩgũthiĩ hanene kũhũthia thabarĩ cia arwaru kuma mĩciĩ nginyagia thibitarĩ. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Ambulance cia kibikibi iria irugũrĩtio Laikipia mwena wa Nyahururu ituthũrĩte ndereti hiũ mũingĩ-inĩ, amwe magĩtetia mũrutĩre wacio wa wĩra, arĩa angĩ makiuga nĩ wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Sasa mwingine hapa ametuletea nduthi bodaboda sijui ambulance. I am very disappointed as a person. Ati ni ambulance ya bodaboda inavuta turera kama ya miogo bwana. Hii mambo ya kuleta hizi vitu ni mambo ya wastage ya pesa, na tunaambia si wa health katika Laikipia hakuna kazi wamefanya hapo. Ni ndereti itumite CC wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia Albert Wagura Taiti gutetera ambulance ici akiuga itigũrĩtwo na kĩgĩna kĩa mũingĩ na no garamiete. It is the partner is an organization from Sweden aria mekire study yo, the essence of a pilot study and ko get evidence at either ni rateithĩrĩria ku improve indicators cia health. Okorwo ni atumia aria maraga gukinya kiriniki ni mahota gukinya, okorwo ni ciana iria iraciaragwo citarĩ nginyanĩru ni ciaciarwo ciĩ nginyanĩru. Oho Taiti ugĩte nĩ cia bata harĩ kũruta arwaru mĩciĩ-inĩ gukinya thibitarĩ. Ona arĩa marahũra mbica rĩ mara avoid kibikibi makahũra the cat niguo kuonania kati ino irakururio niki. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ weherie cat ũgũtigwo na kibikibi. Ona ũthiĩ ũrũgame nginya NTRH gũkũ na nyuki kana thibitarĩ ĩngĩ o yothe, ona thoko ũthiĩ ũtare andũ arĩa mararehwo thibitarĩ nĩ kibikibi, they are over 70%. That means that is our almost natural mode of transport as per now. Kiria kiongererekeire haria no gaturera gaka. Ambulance ici irugũrĩtio ire ithano na cia kuongererwo kana iteanĩrio kũringana na ũrĩa cigũtungatĩra mũingĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ĩno nĩ pilot project na ĩrĩ mabũrũri to Kenya ĩiki, ĩrĩ Tanzania, ĩrĩ Zambia, ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Chad, ĩrĩ Ethiopia, ĩrĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ, ĩrĩ nginya Somalia, mabũrũri marĩa makoragwo marĩ flat, wathiĩ ũkorora ũgakora me flat na kũrĩa mathibitarĩ maraihanĩrĩirie. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru.
Atwarithia boda boda itura-inĩ rĩa Kikope gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩka waki wa barabara ya kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu kwambata nginyagia Mau Summit gũkũ Naikuru nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara itura-inĩ rĩrĩ makiuga ũceke wa barabara ĩno nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino. Magari ni mingi lakini barabara ni kidogo. Sasa unakuta kama gari imewafate kama imewafara nakuta ule ana kwa kutorokea juu barabara ni kidogo. Mũingĩ ũyũ warĩtie thikũ nini thutha wa ngwatanĩro ya makanitha na thirikari ũndũ ũmwe na mũingĩ kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa mahoya ma gũtherithia barabara ĩno marĩa mahanĩkire mũthenya wa Kiumia. Hii barabara by the way inatukosta sana by the way. So serikali gava kama wanatengeneza barabara kwa vitu sure. Si ati wanasema wanafanya hivi na wafanya. So watu wanaendelea kudedi man. Na kwanza traffic, kama mtu ni traffic, fanya kazi yako. Si ati unapewa choni unatulia na watu wamebebwa watu karibu wote. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM Ndeto Kĩmũrutio kuma Kikope Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ringi na ringi ara maraikara kianda kia Mwea na makirira makoragwo makivuthira rũĩ rwa Nyamindi ni maraikara makiagagirwo ni mai na magakorwo magiceria mai kurumirira riũa na rĩrĩthiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ. Kulingana na mathĩna ara turare gũkũ ithuĩ no tũboe tũtano ma Kiumbu twoyo ithuothe tutwaro ngurubani na mwandu ma ngurubani moyo mothe mareto Kiumbu tuonekana no tumbalance tira balance tono nuona rĩguo gũgũtina mai na andu ma ngurubani mamenyeria ma water dispenser koguo ithuĩ no twende tuthi ngurubani mĩaka ĩrĩ na mwandu ma ngurubani moka Kiumbu mĩaka ĩrĩ tuigue mũrĩ ũcio mĩigagwo na marume kathĩna gagaturakĩrũmĩra Kiumbu. Ni mugite kwina ũgwati mũnene gũkĩririkana ni vĩndĩ ya maembe. Mutumia tokire kwetha mai ndare aramona nona kwanja to musimu wa maembe kibindu bindu no gituragia ungithia thibitarĩ gutinda ũgũcoka to tukiuragirwo ithuĩ tukue. Ngiribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Orere ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri cithiĩte na mbere kũgũmĩra matũra matiganĩte ma Tumaini Olkalau kaunti ya Nyandarua. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Tũkoretwo tũgĩthĩnĩka nginya nĩ ng'ombe citũ kũiywo mbũri hakuhĩ tũrarega nacio nyũmba. No tũrie thirikari yambe ĩtwĩkĩrĩre thitima na tũkahoya thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha tondũ ona ngari matirĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkũ twaigua ngari gũkũ thaa mũgwanja ona nduthi igĩũka ukiuma mũkaiguaga ng'ombe handũ nĩ ciathiĩ. Aikari gũkũ mwena wa Kiambururu gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe ĩna thitima. Koguo na mĩkora ĩgĩũka gũkũ ĩna confidence tondũ nĩ maramenya matingĩonekana. Ngiribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Magavana a kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩcio Kilifi, Mombatha, Kwale na Taita rĩu marenda bodi ũtungata wa maĩ mwena wa gĩcũa-inĩ ĩteanĩrio kuona nĩ iremetwo nĩ wĩra. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa kũmũrĩka thĩna wa maĩ thĩinĩ wa kaunti cia gĩcigo gĩkĩ, magavana aya moigĩte thĩna ũyũ rĩu nĩ wĩhĩrĩirie. Ũyũ nĩ Gideon Mung'aro wa kaunti ya Kilifi. We demand the immediate intervention at the Tiwi pumping station where the pumps have been off for 2 years, and we have raised this before with Coast Water and had always promised us that it will be repaired, but it's still the same. Now because of the drought we have, the problem has become worse. Uyu nake ni Abdul Samad wa Mombatha akiuga thirikari cia kaunti ikoretwo ikiriha mathirĩ hatarĩ ũtungata wa maĩ. Mimi Mng'aro, Mwadime, Fatmachani, sote tunatafuta pesa kuweza kulipa madeni ambayo kwamba ni ya karne. Licha ya kulipa madeni ya karne, licha ya kujaribu, hata Mombasa tulitoa pesa ili waweze kurekebisha mapaipu, hamna lolote ambalo kwamba tumeliona. Uyu nake ni Andrew Mwadime wa Taita Taveta. Tumejaribu kuchimba boreholes nyingi upande wa Taita. Hata moja tumechimba juzi, tukiweka nyasi hivi, hizo nyasi za kauka. Tunaomba rais aingilie kati na ikiwezekana avunje shirika. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana, nitwacokia ngatho kuri andiki itu a mohoro ni undu wa gutuceria matura-ini ngurani na twagikorwo tugikimenya maria mangi matinda riu themwe ihitukitie ndagika 26 njitikiria ngunyite ugeni tabarira-ini ya Ndeto Kĩmũrutio Uma no waragania wa Ndeto.
tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Nĩ Ũtaũku ti kĩmurutio nĩ twatiriha nĩ amu rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩrika mĩgũnda-inĩ itũ, na tũrarika mĩgũnda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na kĩmera kĩa riũa, na ti riũa ũguo, nĩ riũa ihiũ mũno na rĩgakorwo rĩarĩte ihinda iraya, na nĩ twambĩtie ona kuona maumĩrĩra ma riũa rĩu, nĩ amu bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kwanĩrĩra ng'aragu thĩinĩ wa icigo imwe iria ciumagaraga tarĩu kũrĩa rũgongo rwa bũrũri already, na nĩtuonete nginya thirikari ĩkĩruta kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4 cia gwĩkorwo igĩgĩtangĩkĩra arĩa makĩhutĩtio nĩ ng'aragu. No tũkĩaria cia ng'aragu twerirwo tũtigage kwaria o rũgongo rwa bũrũri, nĩ amu na icigo ici ingĩ nĩ irĩ kũndũ kũmũ, tarĩu kaunti ya Kajiado na Narok gwĩ kũrĩa hihi kuraga mbura wega no gwĩ kũrĩa kũmũ, ona gũkũ kaunti-inĩ ya gatagatĩ, gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũgakora icigo imwe ta cia kaunti ya Kiambu, cia kaunti ya Nyeri, cia kaunti ya Kirinyaga, kũrĩ ona icio cikoragwo na ũmagaru. Rĩu mũthĩ nĩ ngũiguĩte rũgano rũgwĩtĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Patrice Mbili ndaigua ikaria matũra mamwe ma Ndaragwa, makiuga atĩ ona thirikari ĩkĩheanaga ũteithio na kũrĩa rũgongo rwa bũrũri, maririkane atĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gwĩkoragwo na ũmagaru, na mauga tao nĩ ahutie nĩ kĩmera gĩkĩ kĩa riũa inene. Njiguire andũ a matũra ta Gamini, Subuku, Nyonjoro, Kĩanda na mangĩ. Koguo tũkĩaria ũhoro wa ng'aragu tũtiraria atĩ ũndũ tũraihĩrĩirie, tũraria ũndũ wĩ hakuhĩ na ithuĩ, na nĩkĩo tondũ mũno makĩria andũ arĩa twaragĩria aingĩ ao nĩ arĩmi, nĩ twendaga gũikara tũkĩũragia hihi tũgũikara ũguo twĩrorere gũkĩnyiha mbura toguo twĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera atĩ mbura ĩrĩa tũtanyĩte ya gũkũria irio ya gatagatĩ ka mweri wa 3 na 5 nĩ kũnyiha na hihi onecererwo. Tũgũikara tũmĩrorere ũguo tũthiĩ na mbere na kũina ng'aragu kana hihi he kaũndũ tũngĩka, na nĩkĩo twĩ haha kwarĩrĩria ũndũ ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgacenjania meciria tũkamenya hihi nĩ irio tũgũkĩhanda cia kĩmera gĩkuhĩ, hihi nĩ maĩ tũkũgetha, hihi nĩ mĩrĩmĩre itũ tũgũcenjia kana tũgwĩka atĩa, tondũ ataramu matwĩraga ũndũ ũyũ ndũgũthiraga watĩra, nĩ amu umanĩte na ũcenjia wa rĩera. Ũguo ti ũndũ tũreterera atĩ kĩhonia kĩa na ihenya, nĩ ũndũ tũgũikara naguo, na tũngĩikara na mĩrĩmĩre kana mĩikarĩre itũ o ĩrĩa ya gatene atĩ we twarĩmaga mĩaka-inĩ ya 90 80 atĩ noguo tũraikara twetereire ũrĩmi wa mbura, nĩ tũkũhũta na tũhũte wega. Ũguo nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi ona ningĩ mũtaramu wa ũrĩmi, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya meharĩrĩria ma kĩhinda gĩkĩ mbura tũtatanyĩte nene ũguo mũno rĩ mahana atĩa, hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩcenjia harĩ ũrĩmi-inĩ witũ, na nĩgetha tũtigĩrĩre ona mbura ĩyo nini tũgũkorwo tũkĩamũkĩra nĩ gũkorwo ĩna ũteithio na no ĩgũthinga ithenya rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩtutungĩirie kana ĩrĩa kũrĩte maitho, tondũ hihi mbura ĩngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩaga kura nĩma no twĩkore hatĩka-inĩ ya ng'aragu tengĩ twĩrĩgĩte mĩaka igana na mĩhĩtũku. Ũguo o rĩngĩ gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũno makĩria we mũrĩmi, tũmenye wĩharĩrĩirie atĩa wa mbere nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mahanda, na wa kerĩ kana hihi no twĩre ona gũkorwo ũkĩhanda irio irĩkũ, kana hihi he maũndũ gwĩka ngũrani, hihi nĩ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩgetha maĩ na maũndũ ta macio. Ũtaũku wa ndeto. Reke nyambĩrĩrie na gũthoma ndũmĩrĩri cigana na nyambĩrĩirie neno ya Mũthũi na kuma Kiambu, na we arauga Akenya magatiga gũtema mĩtĩ tondũ nĩyo ĩgucagia mbura hatarĩ nganja ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũcangĩire hanene harĩ ũhoro ũcio tũtindaga tũkĩaria wa ũcenjia wa rĩera na ũcenjia wa imera torĩa twacimenyerete hau kabere. No nake Mwaniki Fundi wa Maera arauga atĩ hakinya hau twĩhoke Ngai, ũrathi wa rĩera
no ngiguonete na mawoni ta macio ni jo no gucamania na ngiguonete onake Mwangangi Musili na murugamo mururu muno no nginya twikare twihariirie tutingigikara uguo tandu hihi matarakimenya uria mareka no nginya tukorwo tukihariria wega na nigetha riria challenges ici cioka tugakorwo na njira cia gugicingethera. Haya, haha riu no tuhandire tene mbura ikiura gutire gweterera. Ucio ni John Muthoga wa Kiamatheri. Haya, mzee Mwangi Njogotetwo nake kuuga ati riera ria mbura nene ya mweri wa gatano no Ngai witu ungimenya. Haya, twagirire kwenja demu na kugura matangi ma gutega mbura na thirikari tuhe support. Ucio ni 2W kuma kiria watuka Kieni Nyeri. By the way, thirikari ni yari na tafarira njega muno na ambitious ya weji wa damu. Tari kwari kwenjwo damu igana rimwe, mega dams, damu nene muno, na thegi ya damu icio no kwari kwenjwo damu ingi ici nini nginya ici twetaga water pans thini wa matura maria makoragwo na unyihu wa mbura, na hihi korwo ni tafarira onokorwo thirikari ni ikoretwo igikinyaniria kundu kumwe na kumwe. Tari kuria mwena Kiambu County ni tuonete kwina damu ta Rwafura na Thiririka, ni tuonete damu ya Rwafura kirugurio, kuria Kirinyaga damu ta Thifa, kuria mwena wa Kieni ndio horo wa demu wakinyire kuno kuu ni kwari gukorwo na demu Karundo tondu kuu ni kumwe gwa kuria gukoragwo na umagaru muno, na ni njiraga kwaria na arimi amwe especially kuma muno ucio wa Gatundu kuria kwaruguririo demu ya Rwafura, na thirikari igikawega muno nginya igikorwo igitambia miferethi kuri arimi kuri migunda. No riu kuma hau tafarira igikorwo ikirugama na ndiathire na mbere uguo itanya riria riariho. Ona demu ya rugurio mai macio matiakorirwo, ona thegi ya kwarirwo nginya infrastructure ya gukinyeria arimi mai mau matiakorirwo magikinya migunda-ini kana micini ya arimi. No guo gakora tafarira te ona ya biona ya huthira mbeca nyingi muno igakorwo ndirateithia, na ndimenyaga ni hahathia hakarugama kana hakarehe thina. Uguo korwo tafarira ta ici ni ikinyanagira na njira njega ndina thina turaina wa ng'aragu unginyihite ndutingira wina na gikiro kiria turaki wina. Haya, guko gwitu ri twagire kwenja demu na kugura matangi ma gutega mbura na thirikari tuhe support. Ucio ni ndathoma mundu gwitwo 2W. Fertilizer yo ni rateithia muno aria marahuthira to ni rathondeka tiri wega. Haya, gucenjia kwaria ni kurabatara murimi abatare kurima irio cia mieri minini niguo kugiriria kuhotekani riua. Ucio ni Sami wa Mae kuma na Ikuru. Haya, ketwambe tukinyie hau nigetha twambe tuguthuke kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Guku ni tukwenda kuigua kuma kuri arimi tumenye mehaririirie atia. Nyandarua kaingi tugaga guku ni kuo gikabu kia irio, guku ni kuo twihokaga irio nyingi iria tukoragwo tukiria. Ona bururi ni wihokaga kaunti ino na njira nene muno hari gutuhunia nginya guku Nairobi na matura maria mangi maingi muno. Uguo ni wega tumenye ku arimi mehaririirie atia, na nigetha gutigakinye handu tuigue gutire na irio kana tuone irio igithukira migundo. Arimi mehaririirie na njira iriku na kana ona irio ucenjia wa riera uracihutia, na hihi ni mari na githomo kingi mahotithia nginya kugarurira irio iria marimaga. Karibu sana Simon Ngure na ugitumenyithanie na ageni itu hwaini wa umuthi na nigetha tuthie na mbere na ndereti. Karibu. Ngatho cia mwanya studio ni ndirakwamukira na njira igwete, na umuthi ndina munyaka gukorwo ngomanite na arimi itura-ini ria Miharate guku ari Kibibiri, na ningwenda gukimahe kanya gaka nigetha megwete na tumenye hihi makirimagira mwena uriku. Hamaritwo ni Peter Kamau kana Kawaringa, ndi muikari wa guku Miharate na ndi murimi. Hamaritwo makwa njitagwo Jesu Kamau na nyumite itura ria Mahinga. Ni thengio muno ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Bwana Kawaringa, hihi thaa
ici turona matura maingi makiria guku Nyandarua ni magomeirwo ni umu. Murapambana atia na uhoro uyu kana mwithagathagite atia kung'ethanira na uhoro uyu? Ni turebangite o hanini tugakorwo ni tumatangi twitu ni tunini tugakorwo tukiigira mai. Uguo riu ni turona riua riri mwathani agiteithia ria iguthie muno no tuhote gukorwo tuyumitie. Bwana Joseph, hihi ni ureigeire tumai hihi in case kungithuka tumai ungihuthira we twaku na hamwe na mahiu maku? Niĩ ndingiuga he tumai ndiigĩire, niĩ ũrĩa ingiuga ni no hoire thirikari ĩno itũ kana no ĩtũteithie na tũmatangi nĩgetha kũngĩkagĩa season ta ĩno ya kũũma no twĩteithie na matangi ta macio. Ũguo nĩguo ingĩoya thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ. Bwana Kawarenga, ruhonge rwa urathi wa rĩera rurauga mbura ya mweri wa gatatu nginya wa gatano yaya gukorwo igicererwo. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wegemainie na ũhoro ũcio? Ĩngĩcererwo no tukorwo twina ihinda iritũ muno ria guthie kwamukira mai. Ndemu iria cia agu na agu nikuo tungihota guthie kugira mai ma mahiu na maitu menyewe ma kunywa tumagira kuraihu muno tondu haria twari na intake ĩrĩa yarĩ ya mbere na riu nginya riu ndeka ici twene twanenehine na maitu magiciarana ithu tugiciarana. Riu mai maria tukorwo namo thiini wa guku miharati kibibi ndungihota kurima namo kana gukorwo ukinyua. Bwana Joseph, ni tuona ringi kaingi mbura kana riera ringicenjia murimi ndaga undu ungi angigarurira. Hihi we wibangite ati mbura ingicererwo ni urona to ngigarurira murimire waku kana irio iria urimaga? Ni undu ingienda no ngarurire korwo thirikari no itwenjere ngoni ta ndemu icio. Tariu twina mai ma haria ma Konaike mathiite marima na kiria na Rift Valley. Kuguo no twende ithuĩ thirikari itwenjere ta intake haria uguo rugongo ndemu yararamio mai macio no tuhote gukorwo tukirima namo ona kungicenjia thiini wa season uguo ni acenjia tariu uguo na tukorwo tukikira matangi macio. Bwana Kawarenga, tugitiriha kwari na tabarira yahurirwo ndebe muno ni thirikari igie ndemu cia matura-ini na hamwe na water pans. Mwana ciona guku na hihi gwiko ciikuo ni cimuteithagia na njira yothe. Gukiririkanwo na guku kwanja ni kuri ndemu nyingi muno cia gikoroni cia kinya o 300 kaunti-ini ya Nyandarua. Thirikari ni enjire ndemu icio na yarikia gucienja kwa mundu mucii. Ndemu icio tukuringana na tiri uria wi barabara ici, tiri ugoka ugathika ndemu iyo. Uguo kwa ndagika ici ndingikuona ni kuri mai ona mamwe twinamo. Uguo thirikari ingienda guteithia ta guku kibibiri muno hembo ahuru haria Miharati secondary yatigitwo ni kimunya kindu itari na nikio tuteithagia aikari a mahinga na gicagi kia Miharati undu mangenyua na mahe mahiu mao na marime tufuga na ari korwo no ekire sora wona ekira Miharati secondary ni kunywa mai na andu aitura ni mekunywa tondu Miharati secondary no yanyuaga akorwo ni ta ndemu iria ci area no imwe haria itagwo Gaborithi thiini wa Miharati tutire mai mangi tukorwo tukiona. Bwana Joseph, uge waku wa muico wegemainie na maundu maya ma ugaruruku wa riera na uria kuri na umu guku Nyandarua? Thiini wa Nyandarua tuna mai maingi muno no kiria githukaga ni kwaga management ya mai ma Nyandarua. Tariu no igwa bohuru ni nyenje guku nyingi no irateithia ogo tariu irateithia tariu yenjetwa ya kiria ya Miharati farmers irateithia of Miharati farmers. Miharati secondary hena bohuru hau bohuru ya Miharati ni yagirwo kwigiteithia nginya mahinga muico ituriria mahinga riothe ikubako makinywa mai. Riu kire ngiuga thirikari nigerie kumani thiini wa bohuru cihe andu mai nigetha andu othe matike gukorwo na thina wa mai. Ni ngatho Bwana Joseph hamwe na muthuri ti Kawarenga ni gukorwo mukiona ihinda ria kwaraniria na ceceni hakuhi nawe Inooro FM hwaini wa umuthi na ni mwihoko witu ati thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari iria ingi cia matura hici ni cigwika kaundu karia kangituma nari murimi akorwo akihota gwitiria morito maria maraumana na ugaruruku wa riera o hamwe na kwara kwa riua kuria kugomeire matura maingi. Gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku Kibibiri itura ria Miharati kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure. Asante ngatho muno Gure mwina athuri acio na ni ngatho ni wira mwega mararuta wa kurima nigetha magatigirira twina buthi wa irio na matwira ku ndemu ona itire na ithabu ku ni nyingi muno no
irabatara kumanejwo tariu nyingi cirabatara o gwikwo desilting kana kuruta tiri na nigetha ihote gutumika alafu mai mau makorwo magitambirio arimi na nigetha mahote guteithika uguo na kundu kuingi na thirikari ndirabatara kwenja demu njeru irabatara o guthie kweruhia iria ciana korwo kuo ingi cikihura tiri na cicoke mai macio matigirirwo ni makinyira arimi na uguo ndirerwo ni mundu ikuria Gatundu akanjira hata wale tuko karibu na dam maji haitusaidii tondu mai me hakuhe no matihotete gutukinyira na nogo ngukurite makaya mangejirega kuona mademu ya Ndarugu iriga kurugurio ni president hindi acerete mwena ucio wa Gatundu South na thegia gukorwo nginya miberethi ni yaheanitwo ya arimi matiga na gutambirio mai mau ugu igakorwo no ciatuhwo na ciarugurio irarugurio tu oritwa no mai mau matirahota gukinyira arimi na tariu ni mangire no teithio munene muno riri kwina unyihu wa mbura Jamba Makutano na njira atiriri bũrũri uyu kũngĩgĩa na ng'aragu thirikari nĩyo yagĩrĩirwo kuoya blame tondu hindi ria UDA yekaga campaign manifesto yao yaugaga makenja mega dam cigana rimwe no riu matire meja ona imwe demu icio ni ingiteithĩrĩirie kugetha mai ni ngatho Jamba wa Makutano ni undu wa ndumiriri yaku ona woni wa githua koina wa Kamacharia no ukirie kuhanana tondu arauga hau ha demu tweterera ngani tuguikaranga na ndakuno nawe Thamweli Muiruri wa Kumuthai urauga ati ate mundu ina muthitho wake wa irio ahuthira wega tondu niria kana muno riua ithika denu fundi wa thimu kuria OJ riu ri mutikireke twarie na mutaaramu we tondu ni twetikanirie ati ni tugukorwo no nyihu wa mai ma kurima na ma kuhe mahiu maitu tumenye riu gwakinya hau ri tufatie gukorwo tukimahuthira na njira iriku okorwo ni urimi ri tufatie guthingatithia urimi wa muhirigo uriko na nigetha tutigirire onokorwo tutikuona magetha maingi matigwikorwo makinyiha na njira nene muno tuthie mwekomo nginya kuria mwena wa Molo tunyitanire na mutaaramu wa urimi Muthuriti Elija wa Ng'ombe wa Kimani akiaraniria na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Karibuni sana. Nĩ ngatho Fidelis wa Ng'ang'a na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũrakĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrakĩonekana ta ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩgucia kura kana gũgĩcererwo kura na ũmũthĩ ngĩrĩ na mũtaaramu wa ũrĩmi ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake. Karibu mũno tabarĩra-inĩ ya ũtaũku korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩrĩ ũrĩa wĩkaga. Nĩ ndakũgeithia mũno muthikiriria wa Inooro FM nie njĩtagwo Elija wa Ng'ombe wa Kimani ndĩ mũrĩmi na o hamwe ndĩ mũtaaramu wa ihinda iraihu mũno wa ũrĩmi gũkũ itũũra-inĩ rĩa Moro thĩinĩ wa Nakuru County. Nĩ ngatho na Mr. wa Ng'ombe tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ tũrona mbura ta ĩrathiĩ ũguo ĩkahana ta ĩngĩgĩcererwo kura na ũrĩ ta mũtaaramu ũrona maũndũ maya ma gũcererwo kwa mbura maraumana nakĩ? Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma Bwana Joeli nĩ atĩ nĩ kũgĩte no ũgarũrũku mũnene mũno wa ũgarũrũku wa rĩera na ũgakora mahinda marĩa andũ makoragwo merĩgĩrĩire mbura ĩkarega kura rĩrĩa yoira yahota kura ĩkĩria ikĩro kana ona mĩeri ĩrĩa twamenyerete atĩ nĩyo mĩeri ya kũhanda ũgakora nĩ ĩgarũrũkĩte. Koguo maũndũ maya mothe kĩhumo kĩamo nĩ ũhoro ũcio tũreta climate change kana ũgarũrũku wa rĩera na nĩ ũndũ wĩkuo thĩ yothe na makĩria gũkũ Afrika nĩ ũndũ ũcio nĩ ũratũhutia mũno makĩria. Na hihi mũrĩmi abatie gwĩka atĩa nĩguo rĩngĩ kũrũa na thĩna wa wagi wa maĩ rĩrĩa angĩtua kũhanda mĩaka yũkĩte kũngĩgĩkinyanĩra mbura no ĩcererwo? Nĩ tũratara arĩmi mũno magerie kũgetha maĩ manyinyi marĩa mangĩonekana rĩrĩa mbura ĩngiura, maĩ marĩa makoragwo me mabati-inĩ kũrĩa nyũmba ciakĩtwo. Maĩ ma kĩguo nĩ maĩ ma bata mũno harĩ ũrĩmi ona ũrĩithia wa mahiũ. Uguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũrĩmi abataire gwĩciria ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgarũrũku ũcio wa rĩera
nĩ ũhoro wa kũgetha maĩ ma kĩguũ. Ũngĩona karabati kana barabara ĩkĩrĩtwo gwaku ĩkaroria mũtaro wa kwerekeria maĩ gwaku, ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho mũno, wĩte mũtaaramu wa ũrĩmi ta niĩ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie kuonia ũrĩa maĩ macio mangĩgethwo, na nĩgetha tũrĩa tũnini tuonekana tũgatiga gũtuĩka atĩ nĩ kũũra tũkũũra. Na hihi kũngĩkinyanĩra atĩ mbura nĩ gũthiĩ na mbere na gũcererwo kuura gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũrona ndeto ĩyo tarĩ ũgwati rĩngĩ kũrĩ irio kana ũrĩa production ya irio bũrũri-inĩ? No ĩkorwo ĩrĩ ũgwati, na gwakinya handũ ta haha nĩ tũtaraga arĩmi tũkamera magĩe na rita rĩa kũgĩa na kũhanda varieties kana mĩthemba ya irio iria citahũthagĩra ihinda inene mũno mĩgũnda-inĩ na itabataraga maĩ maingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ mĩthemba ta ĩyo, akorwo nĩ waru, kũrĩ waru cia gũkũra na mĩeri 2 na nuthu, ũngĩmenya mbura nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩnyihaga ta ũguo tũrona, tigana na waru iria cioyaga mĩeri 5, mĩeri 4 na kĩndũ. Akorwo nĩ mbembe, kũrĩ mbembe ikũrangaga na ihenya ikũhota kũhũthĩra maĩ manyinyi. Hamwe na ũguo nĩ wega kũhanda irio mĩthemba ĩngĩ ĩrĩa ĩhotaga gwĩtirĩrĩria riũa, nĩ tondũ kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya mĩmera na nĩ tũheaga irio, mĩmera ta mwere, mĩmera ta ũgĩmbĩ, mĩmera ta mũhĩa, ona ngwacĩ na njahĩ. Mĩmera ĩyo yoyaga mbura nyinyi mũno kana ĩbataraga maĩ manyinyi mũno, koguo nĩ wega mũrĩmi kwĩharĩrĩria na mĩmera ĩyo ĩhotaga gũtũmĩra maĩ manyinyi. Na nĩ ngatho Bwana wa Ng'ombe, tũgĩtiriha hihi no ũkorwo ũgĩgĩtara mũrĩmi ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi mwega na ũkorwo ona ũgĩkiuga kiugo gĩaku kĩa mũthia. Thengiũ mũno Bwana Joel, na arĩmi aitũ ingĩmatara atĩrĩrĩ, rekei tũrĩme ũrĩmi ũrĩa wĩ wa kĩrĩu. Nĩ kũrĩ ũrĩmi twĩtaga conservation agriculture kana ũhoro wa kũmenyerera tĩri witũ, tondũ ũndũ ũmwe wa gũtũma tũige maĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathĩnia tĩri waku na njĩra nyinyi mũno ũrĩa kũngĩhotekeka. Rũhuti rũrĩa ruothe rwaima kwĩ mĩmera ĩrĩa tũragethire nĩ rũtige gũcinwo, nĩ rũrekwo rũbuthĩre mũgũnda, na twatua kũrĩma nĩ tũtige kũrĩma ũrĩmi ũrĩa wa kũgarũrania tĩri, nĩ twĩke ũrĩmi ũrĩa wa gwĩka nyamũ twĩtaga double digging. Tĩri wa igũrũ ndũkae gũcokio na thĩ, nĩ tondũ nĩguo wĩna irio iria cingĩteithia mũmera. Nĩ ngatho Fidelis wa Ng'ang'a, ũcio nĩ mũthuriti wa Ng'ombe ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, na nĩ agĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa mũrĩmi angĩgĩka ihinda-inĩ rĩrĩ mũno makĩria mbura ĩkĩnyihĩte na maĩ ma ũrĩmi ona magagĩthiĩ na mbere na kũnyiha. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩongerera. Asante sana. Rĩu rĩ, njokie ngatho kũrĩ we wothe twanyitanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Joel Ngure mwĩna Njathani, na producer wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ auma Baruthi wa ũrĩmi kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Olmagogo, mũruna wakwa Ng'ang'a wa